nĩ gũtunyanwo, matũũra marĩa magĩrĩru nĩ megũtunyanwo, ithaka iria thaka na iria noru nĩ igũtunyanwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Athĩrĩria ũũgĩ waku arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga na matirĩ guoya yathingu matinaina mberagwo nĩ kĩhoto umĩrĩria inde yaku. Bwana asifiwe sana. Amen. Nake agĩtunyana matũũra marĩa mairigĩtwo marĩa marĩ Juda, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Ngai wakwa, mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya mũndũ neanĩte title deed yake ĩ bengi, logbook yake ĩ bengi, ndũkareke andũ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maya, tondũ target nĩ increment yongerereke mũno, interest yongerereke mũno, mũremwo nĩ kũrĩha manyũmba manyu menderia andũ arĩa marĩ igweta. Na mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Na nĩ njũĩ angĩ no kũng'ethia nyũmba kwendio no yage gũkĩra handũ ũmũthĩ, no rũciũ nĩ ũkandirikana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, na rĩrĩ ta thikĩrĩria, Semaia ũrĩa mũnabii agĩthiĩ Jeroboamu ona harĩ anene a Juda arĩa monganĩte Jerusalemu nĩ ũndũ wa Sisaka, akĩmera atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, nĩmũtiganĩte na niĩ, na tondũ ũcio niĩ ona niĩ nĩ ndĩmũtigĩte mũhũrwo nĩ Sisaka. Mwathani arogocwo. O ikarĩte thĩ-rĩ, tambararia moko maku na igũrũ. Ngai nĩ twagĩa kĩrĩko nawe, tũtigũgũtiga, ndũkareke tũhũrwo nĩ Sisaka. Ũyũ wambatĩte akang'ethanĩre na kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ tũgũgũtungatĩra. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ Sisaka, Ngai tũbangũrĩre, Ngai twehererie. Sisaka ũyũ ũragia thĩni, ũyũ ũragia matũũra marĩa mairige, Ngai twehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũtigana nawe Ngai, tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩgetha ũtũtoranĩrie mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtũĩ nĩ twĩhĩtie, nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩtũthũkĩtie karĩko gaitũ nawe, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma mũndũ mwaganu, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma andũ aganu, no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtigũthũkia karĩko gaitũ nawe, tũtigũthũkia ngwatanĩro itũ nawe, tũgũikara ũthingu-inĩ waku, tũgũikara ũtheru-inĩ waku, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ. Ti-itherũ nĩ tũumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũtiganĩte nawe Ngai, na nĩkĩo tũtigĩte nĩgetha tũhũrwo nĩ Sisaka. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Ngai, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũhonokie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Amen. Rĩu nĩ ihoya
iro cio muriganitie Ngai nĩ aigua ihoya rĩu. Ngai nĩ atũthikĩrĩria atĩ tondũ nĩ tũtigĩte Ngai nĩkĩ atũrekereirie moko-inĩ ma mũthamaki ũgwĩtwo Sisa. Aisiraeli matiga Ngai, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na tha, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ, haleluya, ũtaramakio nĩ ũthĩnjĩri, ũramisi ũcio ũthĩnjĩri ũrĩa ekwenda. Mwathani arogocwo. Tero cio mũriganĩtie kaĩ nĩ ndĩraigua ĩ, no mũthĩ ona nĩ kĩhũtha hũthũ nĩ ndĩranyita, ndĩrongerera 1+1 anja ndigũkwĩra onawe wĩyethere anja. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiũkire covenant prayers? Haleluya. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Inyuĩ mũrĩ a ũthamaki wa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũka. Nĩtũratwara na andũ a Ngai. Nĩ mũnogire? Tarũgamai na igũrũ hanini. Haleluya. Andũ arĩa athingu na oreri, mengoro njega ciũire tha, Yeme ciao itarĩ njambania, akĩmaiguei. ũrĩa marathimĩtwo nĩo wa mama na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga tumegathira, andũ othe makarĩkenera, ũthikuaga ta itu rĩrĩa mbura, nyarĩkia mbura, anabii othe na atumwo othe moragirwo makĩrũĩra, bara iria thiku na oreri itigathario, ũthituni ũthamaki wakwĩhoke, kana wale amari uthu na uthiku, na nĩ mathũire rohama, roigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ inĩ metagwo mĩigua, ani marĩ maũgĩ wothe wa Karabia, meninaga noguo magakua, meciria mao magathũka, otha manyamu ngoro ciao ikarũra, gũkĩra nyũmba na wale amari uthu na uthiku, Na nĩ mathũire rohama, oigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ mĩigua, na wale amari uthu na uthiku, na nĩ mathũire rohama, oigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ marĩga. haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Ndenda ũthikĩrĩria kĩbungo kĩu wega. Haleluya. Na wini ũrorete mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre na wale amari uthu na uthingu, Na nĩ mathũire rohama, oigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ
asifiwe sana. Amen. Ndurarora mundu ucio wega. Mwire ndenda gukurutira uira. Wa hari okuhonokera. Mwire na hinya ndenda gukurutira uira. Na nguririkania okorwo ni uriganirwo. Tondu woremi waku we ni urekereirio moko-ini ma Sisaka. Tondu waku na kariko gaku na Ngai ni urekereirio moko-ini ma Sisaka. Na agagutunya kiria gigiaku nikio tahitwo mugunda, nikio gutahwo mugunda, nikio gutahwo ngari yaku. No wenda kurathira tondu wa hario ri Ngai uyu ni egukuhotanira. Ndwitahwo mugunda we, ndwimomorerwo nyumba we, ndwitunywo ngari yaku we, tondu ni ukuigua watho wa Ngai. Muti uria wambirwo Mwathani gitina-ini Hari wonokio iyo we mai magwithamba mehia mathire uthinguni uthamaki wa kwĩhokeka. Kinyai hau ati uthingu ni uthamaki muiganu wa gwika atia? Hena bata wa gukiinamirira uthamaki wa thi. Angikorwo uthingu ni uthamaki muiganu wa kwĩhokeka na ndũgũgũtunya kĩndũ gĩaku gĩa karĩko na Ngai, ũgũikara ũthingu-inĩ. Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka, wona waikara harĩa harĩ ũhonokio, harĩa thakame ĩitĩkĩte, mĩrimũ ĩyo ndĩgagũtange. Gĩa karĩko na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũgĩa karĩko na thamaki Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki mũnene wa kwĩhokeka, tiga kũnyarirĩka meciria nĩ ciana. O harĩa gĩtina-inĩ, harĩa harĩ ũhonokio, no kũgĩa kĩrĩko naho. Uge ũthamaki ũyũ wa kwĩhokeka, ũyũ ũtegũikia ciana njohi-inĩ, ũyũ ũtegũikia thuri ũmaraya-inĩ, ũyũ ũtegũikia aciari mĩrimũ-inĩ, ũthamaki-inĩ ũyũ wa kwĩhokeka nĩguo ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndagĩa karĩko na Ngai. Haha ndiku muti uria wambirwo Mwathani gĩtina-inĩ Hari wonokio iyo we mai magwĩthamba mehia mathire uthinguni uthamaki wa kwĩhokeka. Haleluya. Amen. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, athuri na atumia na anake na airĩtu, na ndĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũu, Ngai ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Na haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ, haha harĩ ũhonokio, Ngai honokeria rũrĩrĩ rwakwa. Rutikae kũhingwo maitho nĩ itonga, rutikae kũhingwo maitho nĩ ũtonga, na nĩtũragĩa karĩko nawe, na tũtikuma karĩko-inĩ gaku nawe, atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, gũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ng'eni, tondũ nĩtwamenya ũthamaki ũrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhoka nĩ wothi. Alafu mũndũ wĩna gĩko, ugai mũndũ wĩna gĩko, kĩogo, kĩoragũri, kĩohoi wa mĩhianano, o haha mũtĩ-inĩ ũyũ he maĩ ma gwetha. Alafu wethamba na maĩ marĩa maroimire mbaru-inĩ ciake, ũhutie nginya thakame ũinũke nayo. Amen. Tondũ thakame no njigũkĩ mũtharaba-inĩ, thakame no njigũkĩ, nĩtũratwara na andũ a Ngai. Ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai ng'eni. Nawe mũthamaki Sisaka, ndũgũtũnyita mĩgwate, nĩtwarega kũnyitwo mĩgwate, nĩtwarega kũhũrithanio mĩtwe, nĩtwarega kũhatĩrĩrio,
na uthamaki wa dictatorship thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩtũrega. Na asifiwe. Gaka maheire anga ndikaiguĩke nĩgoka wega. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio, ĩyoe maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, ũthiku nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩra-inĩ ya kaigana na ndĩrenda tũthome rĩu tũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Mũtikũhũrwo nĩ Sisaka. Ngai ndũgatũtige tũhũrwo nĩ Sisaka. Sisaka no atũhũre na mathĩna maingĩ ma rũthũro rwĩhithĩte. Hũthĩra gaka morio gaka gathũngũ ndũkĩrute. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani. Hallelujah. Ĩyoe maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, ũthiku nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ nja? Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ kanitha thĩinĩ? Andũ arĩa marĩ Theophilus TV nĩ mũranjigua hihi? Arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũranjigua? Ugai ithenya-inĩ rĩao. Ugai nĩ twametĩkĩria. Twetĩkia nĩ maraigua na nĩ marathikĩrĩria. Na tuoiga atĩrĩrĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ he maĩ ma kĩ? Na ũthingu nĩ ũthamaki wa kĩ? Nĩ ũthamaki wa kĩ? Na mũrehoka ũthamaki wa thĩ wa kĩ? Ũthingu nĩ ũthamaki? Na hau hena maĩ ma gwĩtha? Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũrutaga ũkoiga Jesũ nĩ Mwathani, maĩ macio nĩmo wĩthambĩte namo, na nĩkĩo ũrona ũkengete ũguo. Ta rĩu mũndũ ndangĩciria wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo, no nĩ tondũ wa gwĩthamba na maĩ marĩkũ? Haleluya. Tũrĩthiaga tũkahatĩrĩrio mwena ũyũ nĩ Sisaka, Ngai akaingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ yanyu, mawaru magatunguha mũkarĩa merĩ, rũgendo rũgathiĩ kana rũkahũtha, no karura haha ta wĩhakĩte maguta, tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia. Ugai ameni. Ũrĩhatagĩrĩrio mwena ũyũ ũkĩendia matauro, ndũrabatara kwendia igana rĩmwe, ũrĩendagia tauro ĩno. Haleluya. Ũkĩinũka ũkainũka na gakuota na kamũtu ga kiro ĩmwe, mwarĩa mũkahona na mũgathakara, ona mwehumba nguo cia kĩbaũ cirĩhanaga ta ciumĩte Takĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na ndaratũtĩra maũthĩ. Ngai ndaratũtĩra maũthĩ. Ugai ameni. Ũguo Sisaka ona wanyarara kĩgongona kĩa Ngai, ona wambĩrĩria kũnyarira makanitha, aya ti anyarire nĩ Ngai wao, aya ti anyarire nĩ Ngai wao. Ugai ameni. Ugai Ngai witũ ndatũnyarirĩte na Ngai witũ ndatũthũire. Ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na Jerusalemu, ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na igongona cia Ngai, thikĩrĩria ngwĩre, haha gĩtina-inĩ nĩho hena maĩ ma gwĩthamba, na nĩho thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici.
uritũnyariiragĩra haha tũkorĩrwo thingu-inĩ wa kwĩhokeka, ũthamaki wa kwĩhokeka, ũthamaki ũtarĩ wa hongo, ũthamaki ũtarĩ wa mahaki, ũthamaki ũtarĩ wa kũũragana, ũthamaki wa kwarahũra. Twetereirwo mathibitarĩ atĩ nĩgetha mũrĩhe goro, ndaimono ciĩtongie na mbeca cianyu mũkahona na mũgatũũra wega, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Rĩu homona nĩ gũthira tondũ ũrĩa thibitarĩ igĩte ona malaria nĩ megwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Ona kansa nĩ igwĩka atĩa. Ona marĩgwĩtaga magakwĩra na werĩ githĩ tũtierĩtwo warĩ na kansa yarĩ na nyũkwa. Niĩ ndiarĩ werĩ githĩ gũtirĩ hĩndĩ wokĩte na tũgakũhe kandi ya arthritis. Tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona tũgũthiĩ tũkũhota gũthiĩ ona kũrũgĩra Jehova ona kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mena rekodi cianyu na mabangĩte raini mĩrimũ ĩrĩa mũkũrwara na ĩrĩa mũrwarĩte nĩgetha make mathibitarĩ manene, no tondũ nĩ mwataũkwo na mwagĩa kĩrĩko na Ngai na mwataũkwo maĩ marĩa maitĩkire mũtharaba-inĩ wĩra wamo nĩ ũrĩkũ, na watua matua woiga haha harĩ maĩ ma gwĩthamba nĩmo ngwĩthamba namo, amũkĩra hinya mwerũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre maĩ maya matirabatara detergent, matirabatara mathabuni, kana marabatara. Haleluya. Matirabata. Ũguo wethamba na maĩ maya ona ũtarĩ na gathabuni nginya thigino ndũngĩnunga. Ugai ameni. Mũndũ wa gũtaũkwo eke atĩa? Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ na ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Hĩndĩ ĩyo anene a Isiraeli ona mũthamaki magĩkĩnyihia. Ugai atĩrĩrĩ, nao makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe mũthingu. Anĩrĩra uge Jehova nĩwe mũthingu. Athamaki a bũrũri wa Kenya na anene a bũrũri wa Kenya, atongoria a bũrũri wa Kenya, ihinda nĩrĩgũkinya muge Jehova nĩwe Ngai, muge Jehova nĩwe Ngai. Mũtige mbara ciũrimũ, mũtige wana, muge Jehova nĩwe Ngai. Na mũgĩkinya hau rĩ tũtigũkorwo tũmwĩrĩte. Mbara rĩu ĩtuĩkĩte ya ciana na athuri social media-inĩ tondũ Kenya gũtirĩ mbici. We korwo kwĩ mbici ugai ameni, irumi itingĩroneka social media-inĩ, no tondũ andũ matirĩ mbici rĩ empty debe make the most. No niĩ tondũ ndĩ mbici gũthaithanĩrĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ kuohora ciana ici othe nĩ mekuga Jehova nĩwe Ngai. Nĩ mekuga Jehova nĩwe. Haleluya. Tigai mbara, tuoniei wendo. Tigai gũikanĩria ciugo ndũrũ. Tuoniei ũrĩa tũngĩturia maru tũthaithe Ngai. Tuoniei ũrĩa tũngĩteithia thĩni mahote kwĩrũgamia. Mbara cia tũnua nĩ cia tũnogia, no o tũnua tũu o nĩmĩ-inĩ icio no ikumbũra Ngai na ciuge Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩtũratwarana andũ a Ngai.
atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩmenyihetie rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia, akĩrwo atĩrĩ, nĩmenyihetie, ndimanina. Ugai ndimanina. Mũnabii wa Ngai akĩreherwo riboti Marui nĩagĩthaithanĩrĩra Isiraeli, akĩrwo narĩ ũronaga ta marĩ agorokire nĩmahonete hakiri, arĩa ũronaga ta marĩ arwaru ngoro-rĩ magakuania maũndũ-rĩ ngoro ciao nĩ theru. Ona to ũguo tu, arĩa ũronaga ta arĩ o megithi moĩ kũina-rĩ makinya ndaci-inĩ-rĩ rĩu maraina kanitha-inĩ, Jesu nĩ tũgũ. Gĩtũmi kĩande mũgooca Jesu nĩ mũndũ ta mũthondo-inĩ wa mehia mĩao ira buruzani ĩkanadu twane mũrata. Haleluya. Ũguo Ngai nĩ ekũgarũra nyĩmbo cia andũ aya. Ngai nĩ ekũgarũra mĩario ya andũ aya. Bũrũri wa Kenya twaũiga moko-inĩ maku Ngai, twanengera na atongoria moko-inĩ maku Mwathani. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũnene wao, ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ithomo ciao, ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũtonga wao, reke nĩmĩ ciao ciuge Jesu nĩ tũkwendete, Jesu nĩ tũgũkũgoca. Haleluya. Ngai akĩra mũnabii wake, andũ aya ndimanina, mahinda manini mathira nĩngũmahonokia, nĩngũmathara moime gĩkuũ-inĩ, nĩngũmahonokia moime ruo-inĩ, nĩngũmahonokia moime mĩhianano-inĩ. Ngai tũhonokerie bũrũri ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũragĩa kĩrĩko na Ngai ũmũthĩ. Haleluya. Tũragĩa karĩko na Mwathani ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũkuonekana kaunti-inĩ ciothe, nĩ ũkuonekana matũũra-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuoneka. Nĩ tũranyitanĩra. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũgwĩka atĩa? Na Ngai atigithũkania nene na andũ arĩa anyinyi ũhoro-inĩ wa irumi. Andũ othe nĩ maheane gĩtĩ, andũ othe nĩ maiguane, tondũ rũrĩmĩ rũu wĩna ruo ti rwa kũrumana, nĩ rwa kũrathimana na kũgoca Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wona gĩthirĩ nĩ ambarara tiga ũiru. Bwana asifiwe sana. Wale mũhe ihinda rĩa ng'ombe na mbũri. Haleluya. Wale mũhe ihinda rĩa mĩgũnda na gwaka mapuroti. Wona ngĩambatia yakwa ta ya mĩcakwe tigathe. Bwana asifiwe sana. Tigathe. Haleluya. Tero ciumũrĩani tiga ũiru. Nĩ warĩ hĩndĩ warĩ kuo, na nĩ warĩ hĩndĩ woiga, nĩ harĩ hĩndĩ wara ũgĩka atĩa. Tarĩu kwĩ hĩndĩ andũ meranaga atĩrĩ, tene maniĩ ndarĩ mbeca, mahĩndĩ ĩyo ndarĩ mbeca ndarĩa mũgate nuthu na soda. Ũguo mbeca ciaku ciathirĩire kũrĩa-inĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ a Ngai mũtigateange mahinda. Ũrĩa kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5, ndũgateange ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na arĩa marahota gwĩka wega mathiĩ na mbere na gwĩka, arĩa marahota gũteithia thĩni mathiĩ na mbere na gũteithia. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Tiga roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai na rĩrĩ nĩ mũkũinũka. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ menyihĩtie rĩ, ugai nĩguo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia, ugai atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩa?
no nginya muge na mwario wa anabii matiruganagia ona matiuga Jesu ni mureithi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndomereri ya Jehova igikinyira u akerwo atiri nimenyihitie ugai ameni ndimanina no ningwitikira kumahonokia matuko manyinyi mathira namo marakara makwa matiitwo Jerusalemu na undu wa guoko gwa Sisaka. Ugai ameni. Haleluya. Uguo Sisaka kumagarite agakanja kigongona kia Jerusalemu. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai ekwerekeria marakara make kuria Kalidei, kuria Humenayo, kuria hoi mehianano. No kigongona giki nikiohore. Ngai ndekwerekeria marakara make kigongona-ini. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai ni arega. Bwana asifiwe sana. Na hindi o muthamaki ni ebange urecia ni thoni hana atia nginya ngari cieba na ciekiritwo maguru matungu kundu itange kwama. No Jehova ni oiga no ni ndarega ndietikiria marakara makwa matonye Jerusalemu ni itura itheru. Ngai ndugetikirie marakara maku matonye kigongona-ini giki. Mathogota mathamaki mathogota manene ndukareke manyarire kigongona giaku githeru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akira Sisaka, shida ni yako, mji wangu wa Yerusalemu nitailinda na itasimama na itaendelea. Nitailinda katika jina la Yesu Kristo. Ucio niwe Ngai. Uguo marakara maku muthamaki na thamaki a thi na anene a thi matikinyereire Ngai. Kiria gikinyereire Ngai ni mathaithana ma andu aya, ni guthaithana gwa athuri, ni guthaithana gwa atumia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ithue tone twataukwo ne twagia kareko na Ngai. Tutikuma thingu-ini, tutikuma theru-ini, na tutikuma kiugo-ini kia Ngai. Tondu ne tuona muthamaki wa kuma Misiri uyu gwetwo Sisaka akiuga ni ngung'ethanira na Jerusalemu. Agikora Jerusalemu tia kung'ethanirwo nayo. Ngai agetiga ng'ethetie na ngari ciake cia ita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gaka kamundu ona gatangiihuria nyama mukuha mogotigwo mung'ethetie na Ngai ndekwaga gwika uria arenda gwika ni tondu wa hinya na unene wake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gaka gakanitha. Bwana asifiwe sana. Ona gathugundĩrwo ũru na Sisaka bange ngari ciake raini igotigwo ing'ethetie na matereba marutĩte mũtwe nja metereirwo makũre. Handũ ha merwo makũre merwo hondokai. Jerusalemu nĩ yairigĩrwo. Jerusalemu nĩ yairigĩrwo. Bwana asifiwe. Te Jerusalemu nĩ yeka atia? Kigongona kia Ngai nĩ gĩeka atia? Haleluya. Kigongona kia Ngai nĩ gĩeka atia? Na makari nĩ mane. Ngai ndararũa na ngari. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie nĩ itũũra rĩa maru rĩgũkũrũĩrĩra. Nĩ itũũra rĩa mathaithana rĩgũkũrũĩrĩra. Nĩ Ngai ũgwĩkĩra rũirigo kigongona-inĩ gĩake na itarĩ harĩa nja, itarĩ kũrĩa bara,
Nebangĩte ngari ciarĩo no handũ ha gũka inyuĩ na inyuĩ mwarahũke nao mahũndũke mathiĩ makarĩe gĩtheri kĩa mboco na metie kabiribiri kanini matikae gũthũkĩrwo nĩ nda tondũ ona mbeca cia nyama matirĩ. Ugai ameni. No gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩroka moko-inĩ manyu. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga tondũ nĩmenyihia na nĩmanjigua nĩngũmahonokia. Andũ a Ngai makĩigua, mũnabii wa Ngai akĩigua, no Sisaka na matereba make matiamenyire ũrĩa kũra, matiataũkirwo ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire kĩgongona, Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire Jerusalemu, nĩ tondũ nĩmagĩire karĩko. Nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tũgoce Ngai ũrĩa we. Ugai Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Semaia mũnabii wa Ngai, haleluya, akĩmenya Jerusalemu nĩ eka atĩa, nĩ airigĩrwo. No mũthamaki arĩ raini-inĩ akĩhĩ, Jerusalemu nĩ ngũthiĩ, nĩmekũnjĩtĩkia, nĩmekũnyona, nĩmekũngũrana, watajua. Haleluya, haleluya. Ithuĩ twaragio ũhoro wa ũtatũ mũthe, Ngai ithe na Ngai. Tũtiaragio ũtatũ wa thĩ, twaragio ũtatũ mũtheru, Ngai ithe na Ngai. Na harĩa tũrutĩte ũhoro ũyũ nĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, harĩa he maĩ ma gwĩtha na ũhonokio noho. Bwana asifiwe sana. Na tukiuma hau, haleluya, ona tũtethambĩte na thabuni, ona tũtethambĩte na detergent, ona tũtarĩ na macia magarũrĩra merĩ, tũkĩhĩtũka andũ nĩ marĩũranagia andũ aya nĩ akwa thaka ũũ. Ona waga kuga ameni ũguo nĩguo kũ. Haleluya. Tondũ tokoraga kuga ameni nĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega. Haleluya. Mwathani agocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Ngai agĩtĩkĩra kũmahonokia matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matitwo Jerusalemu, marakara ma Ngai matigũtũkinyĩrĩra. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, nĩ roka kũnũ, mũtiũke mwĩthare. Tathikĩrĩria ũigua harĩa ndĩrenda mũnyite. He mũndũ wa Ngai wateithĩtie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya hau kabere, andũ arĩa maikarĩte thĩ thiĩ na mbere na gũikara thĩ, nĩ njũĩ mũrĩ anogu, alafu nĩ njũĩ nĩ mũmboekete. Haleluya. Ainĩte ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũ. Yadrania Theophilus. La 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 la. Tũcokere ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tekai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tarahaica ndaka mũinũke.
Tondu nĩ mwambĩrĩria itherũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Haleluya. Nĩ kamũra-inĩ gake. No rĩrĩ nĩ megũtuĩka ndungata ciake nĩgetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya kũndungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki. Haleluya. Take tũcokere ngũrani ya mũndũ na nyamũ igũkũrana la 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 Bwana asifiwe sana. Ati andũ aya nĩ mekũmenya ngũrani ya gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra athamaki. Na niĩ ndoiga gĩkĩ no gakĩandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri. No gakĩrĩ mũrũ wa Ithira wandĩkĩte gĩkĩ. No gakĩrĩ we. No gacũcũ wanyu arĩ ho gĩkĩandĩkwo. Tathoma hau kamũra-inĩ ga kanana ũnjĩre kana gĩaku kĩroiga ta gĩakwa. No njĩre na ũnjĩre ũtuĩte gũtungatĩra kĩ. Tacokera irĩngĩ. Mũroiga wega tarĩ inyuĩ mwandĩkĩte. Tacokerai. Kinyai hau. Nĩ megũtuĩka ndungata cia mũthamaki ũcio ũthiĩte kũnyita Isiraeli mĩgwa. Thiĩ na mbere. Atĩ nĩgetha nigetha mone harĩa ngũrani, nigetha mone harĩa ngũrani, nigetha mone harĩa ũtiganu, nigetha makũrane matige gũikara ta nyamũ cia gĩtha. Ũmenye kana nĩ mũthamaki kana nĩ mũthamaki ũgũtungatĩra kana nĩ Ngai. Ihinda nĩ rĩaku ũmenye nũ ũgũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai akĩmarekereria magĩthiĩ moko-inĩ ma mũthamaki ũcio. No Ngai akiuga nĩ ngũreka mamũtungate na arĩa mekũndungata mandungate nĩgetha mamenye kũrĩa ngũrani ĩrĩ na matue matua kana nĩ thĩ megũtungata kana nĩ niĩ megũtungata. We watua gũtungata kĩ? Haleluya. Tareke ngwĩre rĩu ũmũthĩ tũkire kũrĩkĩrĩria covenant prayers. Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani na we ũkire na we tũrutanĩtie nawe kĩambĩrĩria nginya haha. Nĩ egwĩkĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno yothe. Ũru ũrĩa wothe ũgũkora arĩa mainamagĩrĩra andũ athĩ, Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani we ndwĩkũhutia. Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani kũrĩ andũ arĩa othe mainamagĩrĩra, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Nowe ũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, we ũtahũthagia, we ũtairaga kĩgongona kĩa Ngai. Amũkĩra ngũrani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amũkĩra rũirigo rwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na nĩ gũkũgĩa ngũrani mwaka-inĩ wa 2024 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkũgĩa kĩ? Nĩ gũkũgĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkũgĩa kĩ? No gwĩkĩra ngũrani. No watũma andũ aya mone
nega haleluya Ngai arwekira ngũrani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku Ngai ekire ngũrani kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igongona iria ciothe irĩ mũhuro wa riũa tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano Ngai wekire ngũrani no reke kũmenyekane Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩkũ ĩkĩra ngũrani nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na tũtigwĩka ũndũ tũkenie kĩ tũtigwĩka ũndũ tũkenie tacokera iraini ya kanana na rĩtwa nĩ mwamenyita wega mũthome na hinya na mwananĩrĩre nĩraigua kiugo kĩu gĩkĩingĩra nĩraigua ta kĩragũtonya na kũrĩ andũ matarĩ marataũ kũrĩ andũ matarĩ kĩ kũrĩ andũ mataranyi ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ Ngai tũteithie ndiũ ũrĩa hagĩthia nĩrwariganĩire kũ hĩndĩ ndaciũĩ ngana ũrĩa mũndũ aragĩkũra Bwana asifiwe sana Ngai arwekĩra ngũrani igũrũ rĩa mũciĩ waku hema-inĩ ĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩte tũingĩre thĩinĩ wayo kĩgongona kĩrĩa Ngai atũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wakĩo Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani na mwaka wa 2024 no mũgoko haha mwaka ũkiuga ũkomanĩre muge niĩ nĩ nyonete ngũrani nĩ nyonete Ngai agĩkĩra ngũrani gĩkuo nĩ gĩkuongerereka mwaka wa 2024 mĩtino ya barabara nĩ ĩkuongerereka mwaka-inĩ wa 2024 ikuũ cia mĩrimũ nĩ ikuongerereka mwaka-inĩ wa 2024 no ũguo tiguo Ngai ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa kanitha waku ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa andũ aya ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa athuri aya ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ĩkĩra ngũrani na andũ aya ũreke mamenye niwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana uga Ngai njĩkĩrĩra ngũrani niĩ hamwe na nyũmba yakwa tondũ ndigũtũmũkĩra mothamaki ma thĩ ndigũtũmĩkĩra athamaki a mabũrũri we nĩwe ngũtungatĩra ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka atĩ we nĩwe ngũtungatĩra we nĩwe ngwambararia we nĩwe ngũtũgĩria ndagĩa karĩko nawe ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ igweta ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya ngũtungatĩra Ngai ũrĩa we na ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka niĩ hamwe na nyũmba yakwa ngũtungatĩra Ngai ona thĩ yothe ya kũrega ona andũ a makanitha magarũrũka niĩ ndikũgarũrũka ngũtungata Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ maregire Ngai Isiraeli kĩo irio mũhianano nĩ Jezebeli Ngai kĩoya Ngai mũno ĩrũgamia mbura meketa tũnanini ũkũgĩa ng'aragu meketa tũmi na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai nathia cia Baali nĩmatigire makĩoya Ngai na ndaigana kũmetĩkia rĩrĩa erijokire enda Ngai na igũrũ na kĩgongona Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra gothe mũrĩ njagana mũtinone nĩgũkũgĩa ng'aragu na mĩaka ĩtatũ na ndacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai iyo na ihinda-inĩ rĩrĩ
kamwamenya Jehova ndiwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. akorwo nĩ Jehova Tũmũtungate nĩgĩakorwo nĩ Baali. tũmĩtungate Elija akiuma mũciĩ arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩnjaga na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Uya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova ndiwe Ngai. anabii acio a Baali Nĩmatindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. rĩrĩa Elijokire Tena Ngai magĩũkiura na igũrũ gĩcina kĩgongona. na Elija akiuma mũciĩ Arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩnjaga na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova ndiwe Ngai. Elija akiuma mũciĩ Arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩnjaga na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Uya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova ndiwe Ngai. anabii acio a Baali Nĩmatindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. rĩrĩa Elijokire Ndaina Ngai magĩũkiura na igũrũ gĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ Arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩnjaga na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Uya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova ndiwe Ngai. nĩgũkũgĩa ng'aragu Uya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova ndiwe Ngai. nĩgũkũgĩa ng'aragu Uya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova ndiwe Ngai. ng'aragu ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ gũthamakĩra andũ arĩa angĩ, Ngai arogũtigithũkania nayo, Ngai arokweherania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai nĩgetha kũmenyeke Ngai ũrĩa tũratungata nĩ ũrĩkũ. Arĩa megũtungatĩra mothamaki ma thĩ nĩmamatungatĩre, arĩa megũtungatĩra ngai cia Baali nĩmacitungatĩre, nowe tungatĩra Ngai. Nĩgũkũmenyeka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, nĩgũgũtaũkĩka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Magongona mothe maharĩrĩirio na makarutwo mwaka-inĩ wa 2024 marutĩirwo bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ marĩa marĩ igweta. Ciana ici ikĩrekereirio ruo-inĩ na ikuũ-inĩ, nĩ ndamakanja Ngai. We waiguire ihoya rĩa Danieli ũkĩgarũra mũbango ũrĩa warĩ kuo Babuloni, garũrania mũbango ũrĩa ũbangĩtwo bũrũri wa Kenya. Nĩ ndaũthũkangia Mwathani, nĩ ndaũharagania. Ithuĩ tũtuĩte itua rĩa kwaga gũtungatĩra thamaki a mabũrũri, tũgũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndatua matua ma kwaga kũrũmĩrĩra thamaki a mabũrũri, ngũrũmĩrĩra mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matuĩte matua ma gũkenia andũ a thĩ, ma gũkenia thamaki a thĩ. Wetua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ, Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega? Kamũnogire? Nĩmũnogire?
Bwana asifiwe sana. Kiria gigitu gitigotunyano, kiria gigitu gitikoiyo, uthamaki witu ndukura. Mwathani arogocwo. Tatara mieri ĩrĩa ũkoretwo kĩgongona-inĩ, monthly prayers, ũikarĩte thĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a itũũra rĩaku mathikĩtwo, kũrĩ andũ aingĩ me mathibitarĩ, kũrĩ andũ aingĩ monjete, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ ndigũthika andũ akĩo, ndigũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ atumia mekũhunĩra Labour Ward, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ aciari megũthika ciana ciao, nĩ ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ndaregana na ikuũ ciothe cia ndaimono. Magongona mothe marutĩtwo mwaka-inĩ ũrĩa twerekeire wa 2024, ndamatigithũkania na andũ a kĩgongona gĩkĩ na andũ arĩa makwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ruo nĩ rũingĩ mwaka-inĩ wa 2024, maithori nĩ maingĩ, ndũkareke andũ a kĩgongona gĩkĩ marĩre, ndũkareke tũrĩre mũthamaki wa thamaki, ndũkareke tũgerere ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkareke athuri aya magerere ruo-inĩ rũrũ, ndũkareke atumia aya magerere ruo-inĩ rũrũ. Aya tio marutĩte magongona mohoi wa mĩhianano, magongona marĩa marutĩtwo mohoi wa mĩhianano, to macokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya matuĩte matua ma gũtungata Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twagĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigũtungata thamaki ya mabũrũri, tũtikũigua ũrĩa maroiga, no tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Thank you Lord. Ĩra Ngai nĩ wega ũikarĩte thĩ, nĩ tondũ wa mĩeri 12 rĩkĩtie gũthira, na rĩu tũrorete kwambĩrĩria Januari harĩa gĩthomo gĩgũkorerwo ho. Twambĩrĩria mwaka wa 2024, mbara cia mwaka wa 2024 Ngai nĩ atũrũĩrĩire na nĩ atũhotanĩire. Ũru wothe wa mwaka wa 2024, wonje wothe wa mwaka wa 2024, Ngai witũ nĩ atũtigithũkanĩtie naguo. Mathĩna mothe ma mwaka wa 2024, mathirĩ mothe ma mwaka wa 2024, Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie namo. Ĩra Ngai nĩ thengio. No coke ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho, wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũndũĩrĩire mĩaka 12, nĩ ũndũĩrĩire mĩeri 12, nĩ ũndũĩrĩire matukũ maya marĩkĩtie gũthira. Nĩ ngũnyita igongona rĩakwa rĩa kwambararia Jehova, ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho, wĩre Ngai nĩ thengio. O ũguo tu, igongona rĩa gũcokia ngatho, na nĩ ũngĩrĩrehete haha ithandũkũ-inĩ ũrĩnyitĩte ũguo, kĩraga Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai nĩ mĩeri ĩyo ũhonoketie, nĩ mĩeri ĩyo ũtũmĩte ngorwo ndĩ wega-inĩ waku, nĩ mĩeri ĩyo ũtũmĩte ngorwo na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ mĩeri ĩyo ũtũmĩte ngorwo ndĩ mahoya-inĩ ma o mweri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũke ũkĩraga Ngai nĩ thengio, ũkĩraga Ngai nĩ wa mwambararia, no hiũha hiũhe. Ruta magongona ma ngatho, wĩre Ngai nĩ thengio. Ina Pastor Daniel nĩ makomire. Ino ũrĩa ũrĩ ina ndũkamake. Mwega,
Rekei tuikare thĩ tuingĩre igongona-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na raini ĩyo ya kanana na ũthikĩrĩrie wega. No rĩrĩ nĩ megũtuĩka ndungata ciake nĩgetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya kũndungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki a mabũrũri. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wanathũkia karĩko gaku na Ngai, wanagerera tũcĩra tũingĩ tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio ũhoro watuo nĩ mũnabii Jeremia. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda andũ mahorere nginya meciria nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai na nĩgetha ũhote kũgĩa na kĩrĩko na Ngai na nĩgetha ũhotanĩrwo guo na ũru ũrĩa ũrĩ kuo. No nginya wĩmanio ũcokie ngoro yaku ndundu wĩre Ngai ti-itherũ nĩ twarĩka koraga no nĩ ndutĩte nda ti ĩmwe na ti igĩrĩ. Nĩ twarĩkanĩire ndikaiya no nĩ njiĩte. Nĩ twarĩkanĩire ndikarongoria ngai ingĩ. Mwathani Jesu tonye thĩinĩ. Ruka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ruka rũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesu kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru. Bwana asiai. Players. Nĩ aigana tũranyitanagĩra nao? Toyai moko wega. Oyai moko wega tarũgamai na igũrũ. Na ndũkahenanie na ndũkende kũganwo. Tondũ rĩngĩ metigagĩra rĩu iwe kuga atĩ igua ndirahoyaga. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũnyitanĩire nao kuma thikũ ya mbere nginya mahinda marĩa tũrarĩkirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkai haha mbere. Na andũ arĩa tũranyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ Theophilus TV na matinahota gũka, ũkai haha mbere. Tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ arĩa marĩ online na arĩa marĩ Theophilus TV nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ndĩrenda mũke mũrorete na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ aiganu a kũrũgama mwanya-inĩ, matũũra-inĩ, bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona mĩciĩ-inĩ yanyu. Nĩ njũĩ ti andũ othe maratoborire na karĩko karĩ thikũ ici tu 40 no tũtarĩre mathaa maya merĩ Mwathani nĩgetha wĩhokeku waku wonekane. Nĩ twahera kũbunja karĩko gaku. Nĩ twahera ugai na hinya. Nĩ twahera. Rũgendo rũrũ tũrambĩrĩirie nĩ rũritũ no nĩ twahera kwaga kũrĩkia Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtũtarĩra ta ũrĩa watarĩire Danieli o thikũ ya mbere ũkĩigua gũkaya na gũthaithana gwake. Na tondũ nĩ tũharũrũkĩte tũkoima kĩrĩma-inĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai twarana hamwe na ndũkae gũtara ũgũta witũ tondũ nĩ tũthũkĩtie kĩrĩko. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngoro citũ nĩ irendaga no mĩĩrĩ nĩ ĩragĩte hinya. Twahoya tũiguĩrĩre tha. We nĩwe wambatire na arutwo aku kĩrĩma-inĩ ũkĩmoria mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe
no ũgĩcoka ũkĩmarutĩra ũira ũkĩmera nĩ ũĩ ngoro ciĩna wendo mũingĩ no mĩĩrĩ ndĩrĩ na hinya. Ũguo noguo tũtariĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩragire hinya, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩragire gũtooria, no twahoya ũtũrekere. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra waku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Eheria ũhinga thĩinĩ witũ, eheria maheni thĩinĩ witũ, twahoya ũtũrekere. Aingĩ aitũ nĩ twagĩire karĩko, tũtikaingĩra ũmaraya-inĩ, no nĩ tũingĩrĩte. Ngai tũrekere. Aingĩ aitũ nĩ twarĩ kĩrĩko, tũtikũingĩra ũici-inĩ, no nĩ tũingĩrĩte. Ngai tũrekere. Aingĩ aitũ nĩ twarĩ kĩrĩko, tũkĩambĩrĩria tũgũtwarana na ũthingu, no theru na ũhoro wa ma, no tũtiĩkĩte ũndũ wa gũkũgocithia. Ngai tũrekere. Tũtikoretwo thingu-inĩ, tũtikoretwo theru-inĩ, nĩ twahoya ũtũrekere. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga ndũkage gũtũhũthĩra, ndũkage gũtũiguĩrĩra tha, ndũkage gũtwarana hamwe na ithuĩ. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya, nĩ tũtete ngwatanĩro itũ nawe, no nĩ twahera, no nĩ twahera. Nĩ tũgũtwarana nawe, nĩ tuona nĩ kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ nĩwe, kũrĩkĩrĩria nĩwe. Ngai twoiga nĩwe tũgũtũũrĩra, nĩwe tũgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũtungatĩra ũthamaki wa nduma, tũtigũtungatĩra ũthamaki wa thĩ ĩno, tũgũtungatĩra ũthamaki wa igũrũ, ũrĩa warĩtie ũhoro waguo. Na njĩra iria tũkũgerera nĩ njĩra cia gĩtwari iria cionirwo nĩ Isaia, mũndũ mũthingu wa Ngai. Tũteithie tũhote kũgerera njĩra ĩno, nĩgetha tũgocithie rĩĩtwa rĩaku. Rũgendo rũrarĩ rũritũ, mĩnoga ĩrarĩ mĩingĩ, no tũracũngaga, no tũrakomaga, tũgacererwo nĩ kũingĩra covenant prayers, na nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire nawe. Twaherera kĩgongona-inĩ, tuoiga ndũkage gũtũhũthĩra, ndũkage kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Aingĩ anyu nĩ mekĩte maũndũ matagocithĩtie Ngai, nĩ mekĩte maũndũ matangĩteithia Ngai. Aingĩ aitũ nĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ me magigi, no Ngai tũrekere, tũrekere Ngai. Kĩrĩa ũkũbangĩte kũrekereria, ndũkage kũrekereria. Hinya ũrĩa ũkũbangĩte kũrekereria, ndũkage kũrekereria. Ũtugi ũrĩa ũkũbangĩte kũrekereria, igũrũ rĩa andũ aya nĩ ndarũgama ithenya-inĩ ta mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeire kĩgongona. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndĩrenda kũrathima athuri aya, ndĩrenda kũrathima atumia aya, ndĩrenda kũrathima anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi aya tũrarĩ nao kĩrĩma-inĩ. Jehova magĩthaithanĩrĩra wĩra waku, thereria moko maya, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thereria rũrĩmĩ rũrũ, thereria moko maya, kĩrĩa ngũrathima ũrathime, kĩrĩa ngũtheria ũtherie, kĩrĩa ngwamũra wamũre, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Rĩrĩa Saũlũ aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli, nĩ kũrĩ ciugo nditũ ndungata ya Ngai Samueli yahũthĩrire. Nĩ ndakũrathima na nĩ ndakwĩhokera ũthamaki, no wĩra ũrĩa ũkũhota gũthiĩ kũruta thiĩ ũrute. Nĩ ndamũrathima na nĩ ndaharũrũkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No wĩra ũrĩa mũkwĩhokerwo nĩ Ngai thiĩi mũrute, wĩra ũrĩa mũkwĩhokerwo nĩ Ngai thiĩi mũrute thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũmũthĩ ndĩrona ndarĩ nyiki kĩgongona-inĩ, ndĩrona mũndũ ingĩtũma, no nĩ ngũkĩiganĩra tondũ ndiũĩ mũndũ arĩirie atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tambũrũkia moko maku wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria maĩ maya Mwathani, na ndamamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ngũtheria ũtherie gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ waku harĩa ũrambĩirwo, nĩho he maĩ ma gwĩthamba. Ndatheria andũ aya na ũhonokio mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai nĩ twamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩhokera hinya mwerũ, ndamwĩhokera ũtorania mwerũ, ndamwĩhokera ũtungata mwerũ, na ũndũ ũrĩa Ngai ekũmwĩhokera mwĩke, ndoiga mũthiĩ mwĩke. Ndatheria moko manyu, ndatheria mĩĩrĩ yanyu, ndatheria moko manyu, na ndamwĩtĩria hinya wa gũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai nĩ twamũkĩra ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rutai iratũ harĩa mũndũ arũngiĩ, o harĩa mũndũ arĩa arute kĩratũ nginya na arĩa me kanitha-inĩ, na mũrũgame ona inyuĩ na mũtige kũgũtara, twĩ hamwe igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ti andũ othe mathiaga ita, kana tiguo? Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matigĩtwo marĩ a kũrugĩra andũ arĩa angĩ, a kugĩrĩria mũbira, na andũ acio othe maũndũ mothe nĩ manyitanagĩra marĩ mega, makarehe kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa guothe Ngai ekwenda mumagare. Ugai ameni. Ndatheria makinya manyu, ndatheria magũrũ manyu. Kũrĩa guothe Ngai ekũmwĩhokera gũthiĩ, ndatheria magũrũ manyu. Ndaregana na mbara ciothe cia mĩrimũ ya magũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na mbara ciothe, ndaregana na ũru wothe, ndaregana na ũru wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga magũrũ manyu nĩ marathime. Ndamũtheria maĩ ma gũtheria marĩa moimaga mũtĩ-inĩ wa Kristo, mũromwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga mũrĩ atherie, ndoiga mũrĩ amũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe mũgũthiĩ, kĩrĩa gĩothe mũrĩtheragia na mũrĩtagia, Ngai witũ nĩ arĩtũmaga mũkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke hanini. Bwana asifiwe sana. Esther. Ngai ndaneana Esther Wairimu. Ndaregana na mũrimũ ũyũ naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndohora magũrũ make. Ndaregana na mũrimũ wa ngothi. Ndaregana na gĩkuũ kĩrĩa nathĩrĩrio. Ndamuohora rĩu. Nĩ ndohora Esther. Nĩ ndamuohora. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa miumagarĩre yake na mĩhũndũkĩre yake, nĩ ndamamomora, nĩ ndamamomora, nĩ ndamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Gĩkuũ kĩrĩa kĩanathĩrĩrio igũrũ rĩake na igũrũ rĩa ciana ciake, ndahũndũrĩra mũciĩ ũyũ gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Semeni amen. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, ndatheria ndungata ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Maũndũ marĩa mũgwĩka kuma rĩu nĩ mekũgacĩra, nĩ mekũgacĩra. Maũndũ marĩa mũgwĩka kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mekũgacĩra. Ndohora ũtonga wanyu, ndohora ũtonga wanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ,
ndamutigithukania na mathina ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Nitugukinya kou, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndamutigithukania na mirimu yothe ya daimono, ndamutigithukania na ikuo ciothe cia saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Ndohora indo iria cianyu ciothe ciohetwo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwaka wa 2024 gikuo kiria kihaririirio ni mothamaki mathi gitikomukinyerera, gitikomukinyerera. Inyue mutie thira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai tũrĩ arathime. Mũtĩ-inĩ ũrĩa Mwathani wambĩirwo nĩ harĩ maĩ ma gwĩthamba. Theretie maĩ maya na ngamatua mohonokio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arorathima ciana cianyu, maũndũ manyu mothe nĩ marathime. Magongona marĩa marutĩtwo makonina kanitha, ithuĩ tũtie thira. Nĩtwarega, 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 nĩtwarega thiini wa ritwa ria Jesu. Tũrĩ o hamwe? Kaĩ mũkomire? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiriambagia igongona na thutha. Athina kĩhuta atĩ mũro ndiriambagia na mbere. Ona rwariga ũguo noguo ngwĩka. Mwathani arogocwo. Tutiriambagia igongona na kĩ? Tũrĩambagĩrĩria ha? Kana tiguo? Bwana asifiwe. Ndeigana marataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Hinya ũrĩa ũgũthamaka 2024 ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio inyuĩ ndũkũmũkinyĩrĩra. Nĩndamuohora na ndaria kĩrathimo thiini wanyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikũhuka biacara-inĩ na mũtikũhuka mĩciĩ-inĩ thiini wa ritwa ria Jesu, mũthamaki wa thamaki. Atĩ igongona tũtiriambagia nakũ? Ithuĩ tũtirĩ akĩ? Mũtirĩ kĩ? Ngũiguĩte atĩ mũrĩ akĩhuta atĩ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Athina akĩhuta atĩ mũroconoka. Wĩciria ndajamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, ũrĩ iriga rũkĩoneka gĩgĩthiĩ gĩathĩ. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre magongona makwa daimono nĩ marĩku. Ũguo wĩra witũ nĩ kũharaga. Mareciria nĩ mambĩte mĩano yothe. Ikuo ciothe cia 2024 nĩ irutĩirwo list. Mĩrimũ yothe nĩ mĩrutĩre list. Ciana nĩ ibangĩtwo raini-inĩ na ikambwo metha-inĩ nĩgetha ithĩnjwo isacrificewo. No ciana ici citũ nĩcio thamaki wa Ngai. Aya matigũthira, aya matigũthira thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai tũtigũthira, tũtigũthira, tũtigũthira. Mũtikuga nĩkĩ mũroiga ta na mĩhehu? Mũtiuge na hinya. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na mũtigwaka nyũmba ikĩmomoragwo. Nĩtwarega, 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 nĩtwarega. Ngai nĩtwarega. Semeni tumekataa. Haleluya. Na ikuo ciothe cia daimono twacicokia kuzimu thiini wa ritwa ria Jesu. Mĩrimũ yothe ya saitani twamĩcokia kuzimu thiini wa ritwa ria Jesu. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arothamaka igũrũ rĩanyu, aronekana igũrũ rĩanyu na thikũ ici 40. Ngai tondũ nĩtwarĩkia hamwe na kĩgongona gĩaku, tũtigũthamakĩra mothamaki ma thĩ, tũgũthamakĩra ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni.
Semeni amen. Ugai nĩ twamũkĩra. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩraigua mũgambo ũkanjĩkĩra kĩeha atĩ Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Na nyonaga ta kwambagĩrĩrwo experiment gwitũ na mũtumia ũyũ. Hallelujah. No Ngai agoka akahota. Ngai agoka. Hallelujah. Abarariai moko inyuothe nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Muge ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Gĩkĩ kĩgongona gĩtigũthamakĩra mothamaki ma thĩ. Gĩgũthamakĩra Ngai wa igũrũ. Gĩgũtungata Ngai wa igũrũ. Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha. Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũngĩgoka mũtengeretio nĩ ng'aragu, mũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai akamũhingũrĩra makũmbĩ ma igũrũ. Mũngĩgoka mũtengeretio nĩ mĩrimũ, mũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, mĩrimũ ĩyo ĩgathira. Mũngĩgoka mũtengeretio macira-inĩ, mũtengeretio magoti-inĩ, mũngĩkanyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, Ngai witũ akamũririkana na akamũhotanĩra na cira ũgathira na ũgatuo na bĩba yanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa mũgũthiĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa mũkwĩgwatĩra, mwakinyithia magũrũ manyu, hinya wa Ngai nĩ ũkũmũkorerera, nĩ ũkũmũkinyĩrĩra, nĩ mũkwamũkĩra kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Arĩa merirĩirie ũtungata, amũkĩrai ũtungata wĩna hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aingĩ anyu nĩ ndahingũrithia njĩra cia gũkorwo makiumagara gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai mabũrũri ma nanja. Thĩ ĩno yothe nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Hallelujah. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, nĩ twamiugĩrĩria, nĩ ndaingata mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikuũ ciothe nĩ ndacingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Indo cianyu iria ciohetwo nĩ ndaciohora. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũthamakaga kĩgongona gĩkĩ, ũrothamaka mĩciĩ-inĩ yanyu, ũrothamaka mũkiumagara ona mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtũũrania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ugai nĩ twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ tũrerirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũtigaikare ta irimũ, nĩ tuoigĩrĩrio ũrimũ wa mĩthemba yothe. Ndamweteria ũũgĩ, ndamweteria ũmenyo, ndamweteria ũtaũku wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndũgatũrekererie moko-inĩ ma mothamaki ma thĩ. Ithuĩ nĩ tũgũgũtungatĩra, ithuĩ nĩ tũgũkũgocithia, ithuĩ nĩ tũgũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ manjohaga mũno, na nĩ thĩna waku thiĩ na mbere na kuga thiĩ wongerere mĩhĩndo. Amen. Thiĩ wongerere kĩ? Ona tiga kuohana mĩhĩndo, thiĩ wethe nyororo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũroha gĩtingĩoheka.
Kĩrĩa ũrageria gũkumbaca gĩtingĩkumbatĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa ũrageria kũnyũrũria gĩtingĩnyũrũrĩka, ona kĩrĩa ũrageria kũnina gĩtingĩthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria nguĩte, no nĩ ngũkua narua thutha wa mĩaka ĩngĩ 80. Amen. Hamwe na nyũmba yakwa. Haleluya. Onawe ndũgũkua, onawe ndwĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ciana nĩ neane ũthamaki-inĩ wa nduma, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩrahinga thĩinĩ wa maandĩko kũguũrĩrio 12 nĩ yugĩte nĩ tũrĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ciana citũ bũrũri wa Kenya itikũneanwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ twarega nacio, nĩ twarega na ciana citũ na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Twaingĩra marĩmba wondi mothe, twamatheria na thakame ya Gatũrũme na twaigĩrĩria arĩa maretongia na ciana iria iraciarwo. Nĩ twarega, ugai nĩ twarega. Nĩ mũkuga na hinya, ugai na hinya. Nĩ twarega, nĩ twarega ciana citũ kũhingio ũrathi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atirĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ twaharũrũka, na twaharũrũka na kĩrathimo. Niĩ nĩ ndenyitĩra kĩrĩa ndũraga ndĩrirĩirie. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai atĩ arĩ hamwe naniĩ, na niĩ nĩ ndagĩa kĩrĩko na Ngai atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩtungatagĩra Ngai nyeni. Ndikũhoya Ngai cia mĩhianano, ndikũhoya Ngai cia ũthamaki wa thĩ, ngũhoya Ngai wa igũrũ. Anake akwa nĩ ndamohora, airĩtu akwa nĩ ndamohora, ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu, ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ithuĩ nĩ twacirega, nĩ twacikararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tareke ndĩmwĩre ongo kũrĩ hĩndĩ ahunjia mekũhũrwo nĩ kũregana na ihiko cia arũme kwa arũme, to mena mbeca nyingĩ mũno, no nĩ ciao. Ugai nĩ ciao na ithe wao mũcukani. Bwana asifiwe sana. Nĩ mekũrehe anake a kũhũra ngita na piano na airĩtu mena mĩrũri. Haleluya. Na mena thauti. Haleluya. Twekĩra rũirigo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtirabatara ngĩ kĩgongona-inĩ, na ingĩkorwo ciĩkuo nĩ twaciumbuthũra. Tũtirabatara lesbian kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ twaciumbuthũra. Tiga ũguo mũroragana, mũtiratũmakia na tũtiramwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihiko cia arũme kwa arũme ti cia Ngai. Ona thamaki mahĩtũkia, ona makanitha mahĩtũkia, ti cia Ngai wa igũrũ. Nĩ twacirega, nĩ twacirega. Bwana asifiwe. Ihiko cia tumia gwa tumia nĩ twacirega, nĩ twacirega. Ithuĩ tũtikũhingiora. Bwana asifiwe. Na to mwena hiũ njũgĩ cia kũng'eana, ng'eanai tũkone Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. No kĩgongona gĩkĩ tũtikwamũkĩra. Ihiko cia arũme kwa arũme iria ciamũkĩrĩtwo nĩ ndini tũtikwamũkĩra, nĩ twacirega. Bwana asifiwe. Haleluya. Na arĩa mũtoĩ nĩ ndaingatirwo Jambo Radio. Ũguo mũmenye ũmũ ndiratigithĩrio na niĩ ndigũtigithĩ. Haleluya. Ĩno ĩtagwo Theophilus. Haleluya. Na tutahubiri neno katika jina la Yesu Kristo.
na tutahubiri ulimwengu mzima katika jina la Yesu Kristo. Arĩa manyitaga kiugo kĩa Ngai gĩtingĩnyitĩka, gĩtingĩoheka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Haleluya. Na ndiagĩte mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta. Haleluya. Ona matiangũrĩire ona thuti. Amen. Ĩno njĩkĩrĩte nĩ yaku. Sadaka ya 10. Haleluya. Sadaka ya 5. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime biacara cianyu. Ngai arathime maũndũ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gwatuĩkire nĩndĩranĩrĩra mũno na gũtianagĩrĩ ona no haice haha. Nĩ mũranjigua? Kwanĩrĩra no kwanĩrĩra. Njuga iko cia arũme kwa arũme tũtiregwatanĩra nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona thirikari yarĩa mbia tũtiregwatanĩra nacio. Haleluya. Haice haha no kwanĩrĩra mũigue na mũnyite. Haleluya. Nĩ ũnjũĩ ũtagwo Gĩthire wa Nding'ari na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo wa Ngai na ndiĩtigithĩria, tondũ rĩrĩ igũrũ no rĩkũndũĩrĩra. Kũrĩa athamaki megũkoma tũburi-inĩ, kũrĩa anene megũkoma tũburi-inĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Na niĩ thiĩ na mbere ngiugaga kaĩ Jesũ nĩ mwega. Athecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Kaĩ Jesũ nĩ mwega, atwendete ũũ, oimire igũrũ agĩũka gũkũ. Nĩathĩnirio
Mwaharuruka na gikeno na utoria. Mwaharuruka na ugima wa mwiri. Mwaharuruka na utonga munene. Mwaharuruka na ugi uria wa ma. Amukira ugima wa mwiri. Mwamukira ugi uria wa ma. Na mwamukire utorania wa Ngai. Njira cianyu ciothe iria irahingitwo ni mucukani, Ngai witu ni acihingura. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Athamaki a Persia na Media aria matendaga watho wao garuru makira muthamaki Dario, ithuĩ mawatho maitũ maticenjagia. Twekuga nĩ tweka atia? Twekuga nĩ tweka atia? Twekuhĩtũkia nĩ tweka atia? Twĩgũcinĩrĩra marũa na twekĩra rũri rwa mũhũra nĩ tweka atia? No Danieli ndara tondu ari maru-ini. Ugai ameni. Arahuka na wihure rukungu tondu ihoya riaku ni riigue. Ni ihinda ria mothamaki kumenya na gutaukwo Ngai uria uratungata ni uriku, na gutaukwo Ngai witu ni uriku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Athamaki athuri aria igana ria 20 kiugo kia Ngai kiuga magithie kwi muthamaki Dario, makimwira muthamaki tathikiriria tukwire na guku guothe andu maroiga nowe na muthamaki witu rotura tene na tene. Ndi hari undu mwe turenda gukwira ithu andu a Persia na Media, turenda utuhe thikũ 100. Haya, thikũ 100 andu othe makuhoe na makoinamirire makiugaga guthera niwe muthamaki Dario no rotura tene na tene. Hallelujah. No ni Danieli wethagirwo ihinda riagire o mathiaga thikũ 30. Thikũ 9 cia Danieli ciarĩ cia gwĩthamba na gwĩkonyora na kwĩhanania na mĩrũthi na kũrathĩra nyamũ cia gĩthaka. Akiuga nĩ njũĩ watho nĩ mũhĩtũkie ona nĩ mũcinĩrĩre, no ndarũthĩrĩria kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, na Ngai ũcio nowe ũharũrũkaga marima-inĩ ma mĩrũthi, na Ngai ũcio nowe ũĩ kũrĩa mĩrũthi yoimire na ũĩ kũrĩa Danieli yoimire. Ugai ameni. Ũguo na Danieli akĩharũrũkio irima rĩa mĩrũthi nĩ tondũ wa mothamaki kũmũkĩrĩra. Athiaga tarĩ self contained, araingĩra athiĩ akamũria brother wĩna mĩaka igana na nĩ mũrũthi aro iwe dada wĩna mĩaka igana. Hallelujah. Na nĩ mĩrũthi aro manyoya maya maku rĩ nĩ marĩ menjũ. Mĩrũthi ĩkamwĩra mahana ma mũndũ gwĩtwo Samson, ĩno njuĩrĩ ndĩrĩe na ithuĩ tũreaga andũ, na tondũ we ndũrĩ mũndũ wĩ Ngai we tũtingĩkũhu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Oyo Ngai niwe ũkũgarũra mĩĩrĩ ĩno. Ona twahũrwo hĩ tũtikũigua, ona twahũrwo ngeta tũtikũigua, ona twanyarirwo tũtienyarirĩka. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩagĩrĩru rĩa Danieli rĩakinya, onekanire kĩgongona-inĩ na akĩonekanĩra wĩtĩkio-inĩ. Rĩu kĩharĩriai tũthiĩ rũgendo. Honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire. Yũngĩrira aca ndingĩrira, yũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paũlũ arĩ mũnyariri
wakanitha akirire mwathania akionoka Kanyogirira asa nigerira asa nigerira odunenie etwarire Neire uthio-inĩ wa Jehova gĩthima atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega Kanyogirira asa nigerira Kanyogirira asa nigerira odunenie etwarire Neire aratakwa umbũrai yake mũgatigwo mwetereire ũthia nĩũkĩrira asa nigerira nĩũkĩrira asa nigerira rĩngĩ tondũ nĩ niĩ etwarire ndieneire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega wega nĩũkĩrira asa nigerira nĩũkĩrira asa nigerira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndieneire. haleluya Amen. o kanitha wahingwo ndũngĩka atĩa haiya ndũngĩka atĩa ona kanitha wanyarirwo ndũngĩka atĩa Ngĩrira ndamwĩrĩirie oha kanitha nĩ ũkũhi kanitha nĩ ũkũgerera kĩ nĩ ũgũikio kĩondo-inĩ kĩ Bwana asifiwe sana ndĩmwĩre ũrĩa Ngai aroiga mwaka wa 2024 haleluya Bwana asifiwe Bwana asifiwe sana Amen. mwathani arogocwo njĩtagwo Gĩthiro wa Nding'ũri na nditondoiraga ngĩaria kwanja Gĩkũyũ njaragia nyũĩ Bwana asifiwe no ndanjie Gĩthũngũ nĩ ngũbogotha and then okay kabaki Bwana asifiwe sana kũrĩ andũ megwetha ũthamaki nyũmba-inĩ ciao mawage kũrĩ andũ megwetha ũtonga nyũmba-inĩ ciao mawage tondũ nĩ manyarirĩte wĩra wa Ngai kuga tu nĩ kũrĩ andũ nyũmba ciao itigathana ũthamaki wao nĩ mũtharie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ciana ciao nĩ cieheretio orodha-inĩ ya gũthamaka nĩ thengio Ngai wa igũrũ na andũ aya matigakue matonete maũndũ maya makĩhingana magĩkinyanĩra Bwana asifiwe sana tũburi nĩ tũkuongerereka mũno tondũ arĩa marĩ igweta no mangiuga Jehova nĩwe Ngai gĩkuũ nĩ gĩkũmathengera mũthiro nĩ ũkũmathengera ruo nĩ rũkũmathengera mwathani arogocwo no tondũ wa kũũma kwa ngoro ciao na mwĩtĩo wao megũkua gĩkuũ ta kĩa Goliathũ ugai ameni gĩkuũ gĩa kũnyarara maguta manga gĩkuũ gĩa kũnyarara maguta makĩ hey na arĩa angĩ megũkua gĩkuũ ta kĩa Hamani ihinda rĩao rĩtarĩ nĩ ũndũ wa kũnyarara mũthĩni ũrĩa wĩ ngĩti-inĩ Ngai ũroigua tha nĩ njũĩ njibe nĩ njicũhie no tondũ nĩ ũtũũraga muoyo arĩithi othe ahoi a Ngai othe ndamũhitha na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru no Hamani no egũkua Goliathũ no egwĩka atĩa nĩ kũnyarara maguta manga na tiga ũguo megũkua moimanĩte thutha na bamĩrĩ yake nĩ ũgwati mũnene na tondũ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ ruo ruothe nĩ marũkuĩte Jehova ndamahitha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ aya matiĩthira na matikwagagio rĩngĩ nĩ Hamani matikwagagio rĩngĩ nĩ Goliathũ kũnyarara anointing ya Ngai kũnyarara maguta ma Ngai nĩ gũkũnina andũ bũrũri wa Kenya Ngai ũrotũiguĩrĩra tha iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha thank you Lord nĩ wega Ngai
githomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa me thĩinĩ wa ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ na mũtuĩke cionje ndĩkainjamba cia marũgamai na hinya thigari cia Jesũ bado macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe muhorere na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega guoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona ndoa cio aingĩ mũndũ wothe ũrĩa mwĩria Ngai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩĩna Ngai rĩake no mwaki na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki Jerusalemu Jeru mũciĩ wa Baba witũ ũrĩa mwathani nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa tũraya etereire mũtigetigĩre na mũtuĩke cionje ndĩkainjamba cia ma gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma ata ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa rũgamai na hinya na thigari cia Jesũ mena ũrũmwe na ũcamba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma moe muoreire na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona ndoa cio aingĩ mũndũ wothe ũrĩa mwĩria Ngai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩĩna Ngai rĩake no mwaki Jerusalemu Jeru mũciĩ wa Baba witũ ũrĩa mwathani nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa tũraya yetereire na gĩtiga kwĩhoka mathĩinĩ gũkũ thĩ amen hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega uga nĩ thengio Ngai nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Covenant Prayers ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa kũharũrũka kĩrĩma ũikie hau na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ mandĩkĩrwo hau screen-inĩ ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa kũrĩkĩrĩria ũhoro ũke ũrĩkĩrĩrie hau ithandũkũ-inĩ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega Bwana asifiwe sana no tũthiĩte wega nĩ tũthiĩte wega ndĩrenda ndĩkĩrĩrie maũndũ mothe nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ witũ na nĩ mwagĩrĩru mũndũ wothe wĩna igongona tondũ nĩ twarĩkĩrĩria ũhoro wa Covenant Prayers na nĩ twagĩa kĩrĩko na Ngai nĩ twagĩa na hinya na ũtorania wa Ngai ũrute thimũ-inĩ paybill namba-inĩ na Ngai akũrathime nĩndeherwo
Bwana asifiwe sana. Turoiga nĩ ihinda rĩa igongona o rĩothe rĩa ũheri wa mehia rĩa kũharũrũka kĩrĩma nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa anointing oil. Na ndĩmwĩre ndĩramũhaka nĩkĩ. Rĩu makanitha mothe nĩ mambĩrĩirie kũheana maguta. Ngagoca Ngai mũno tondũ ithuĩ tũkorwo twĩ pioneer. Ugai ameni. Rĩu matirendio. Ugai ameni. Nĩ mũkuona ũguo tũkoragwo twĩmbe. Theophilus mwĩmbe na Ngai amũrathime. Hallelujah. Rĩu ũhoro ũcio wa kwendia maguta nĩ ndĩrarengire rũrĩra rũu. Atungatĩri heanai maguta nĩ mũhotheirwo mĩaka mĩingĩ nĩ andũ aya. Na mũrĩheagwo maingĩ, ndĩramwĩtĩria maingĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtikaheagwo tũni. Ithuĩ tũtiheana 500 ml. Nuthu lita. Nĩ mũninĩte. Nĩ igana maninĩte toya iguoko. Ngai to kwa andũ mathire kũruga namo. Nĩ anointing oil ndĩroria. Nĩ mũninĩte. Good. Aiko mũtininĩte Ngai amũrathime. Amen. Atĩ ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel. Amũkĩra icio umonini-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩguo Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana marĩ kuo igongona-inĩ rĩa mũico wa mwaka kũrĩa Kawangware rĩrĩa twerĩgĩte kũrutĩra kĩgongona-inĩ. Haya, toyai moko wega. Karĩ andũ anyinyi atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Corona nĩgetha yũke nĩgetha bũrũri ũhingwo. Maũndũ macio nĩ twamarĩirie mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware. Na ndamwĩra Ngai ambagĩrĩria experiment na ithuĩ nĩgetha na ithuĩ tũtikagĩe na hinya wa mwĩtĩo. Nĩ niĩ ndarorire ndĩ wa mbere corona. Nyĩmbo iria ndainire cia mũico ta rũrũ rwĩho Ngai ono na ti ciakwa nĩ cia kĩroho. Ngai ono gwakĩra akara ndainaga ngakue. Kĩra mũtumia wakwa to nyĩmbo ici nĩ ndungĩte rĩ. Kĩende cioe video no ndigũtua ndĩ mũrwaru ĩ. Andũ manyonage niĩ njuge ũhoro. Ndĩmũtigĩre nyĩmbo. He rwĩho ndainĩire haha na ndĩronirie andũ marakobia ũndũ ũcio. Ndĩraina njikarĩire gĩtĩ haha kĩa black. Ngai na Jesũ na Roho atũ. Andũ mageciria nĩ ndisa. Na nĩ kũhota itarahota gwĩka atĩa. Kũhota itarahota gũkĩra. Ongerera volume. Ngai ono gwakĩra akara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie mwene ithandũkũ rĩa Ngai. Nĩ wega DJ one rũu na Ngai na Jesũ na Roho na nyĩmbo ingĩ. Rĩu rũngĩ nĩ rũrĩkũ? Gĩa na hinya ũmĩrĩ. No ngĩrĩkia rwĩmbo rũu ngiuma mũrango-inĩ ũrĩa rũkorora rũgĩthira. Kũhaya gũgĩthira. Rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwekĩrire ngoro ĩno yakwa hinya. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre oiga araturume mũrete gwĩkiĩra. Kinyiai hau.
Bwana asifiwe sana. Tukiina rwimbo rwa kigongona, ngira Ngai atuohore na tutigithukanie na aria metuaga ariu na ari a ithe witu, na Ngai ni ekire uguo. Mwathani arogocwo. Rwimbo rwa kigongona ndainĩire kanitha-inĩ wa Kawangware, na rũhĩa rũrũ wonaga nyitĩte nĩ maguta. Mũndũ ũcio wa video nĩ anjĩrĩte njoe piano, ndue nĩ njũĩ, ngĩmwĩra ndiko fake ũndũ ona ũrĩkũ. Ona maguta ndigũita maĩ, ngũita maguta. Na akĩoya rwĩmbo rũu. Ngai agĩtũtigithũkania na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũrĩmwĩra mbara iria twagereire thĩinĩ wacio nĩ tondũ wa Kawangware. Nacio moigaga nĩo tio. Gũtirĩ ũndũ mo. Tene nĩ ndĩrahoire. Ngai aromũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Nigetha kanitha wa Kawangware tũhingĩrwo, Ngai arĩirie Reverend Lecho mweri wa 2 na tũkerwo ũtungata wa kũu nĩ wathi. Nĩ weka atĩa? Na tũkĩrwo tharandu aya mũmarute gũkũ mũmenye kũrĩa mũkũmaroria. Abotige one rũige kando rwĩkĩre pause. Bwana asifiwe sana. Mũmenye kũrĩa mũkũmaroria. Ngai arĩtie rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na Ngai akĩnjĩra rũu nĩruo rwĩmbo rwa mũico kũinĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũririkanage kũrĩa ndĩmũrutĩte. Rĩu nĩ ihiga rĩa kweherio igongona-inĩ kana territory-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na hakĩgĩa na mũtumia ũmwe wĩ Rũraya wagĩire na revelation ĩyo ũgwĩtwo Gertrude Priscilla, na akĩnjĩra na akĩndarĩria wega mũno ũrĩa Ngai amwarĩirie, na Ngai akũrathime mwore wa ithe witũ tondũ nĩ ũkoragwo ũkinyĩte tene. Ndĩrenda kuga maguta marĩa ndahakire andũ nĩgetha korona yũke, nderire andũ na ruo na kĩeha na maithori, nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkũhingĩrwo. Katiguo ndamwĩrire. No kũrĩa mũgũthiĩ mwĩrwo mũikare, mũikario nĩ anointing ya Ngai, mũikario nĩ kiugo kĩa Ngai. Na inyuĩ mũtiĩthĩnĩka, thĩ ĩgĩthĩnĩka. Mũtiĩgĩa ruo, thĩ ĩkĩgĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Na rekei ndĩmwĩre, niĩ nĩ ndegaga na asirika akwa. Ngoiga ndigũthika arũmĩrĩria kĩgongona gĩa Theophilus tondũ ndirabatara thakame nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩrũgame. Kana tiguo brother? Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ evangelist. Nĩo mendaga kũgia atungatĩri. Katiguo Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Ngiuga ndigũthika mũndũ ona ũmwe. Gwĩciria Pastor Karo warĩ kuo. Ngiuga nĩ ndarega ikuũ cia andũ a kĩgongona kĩa Ngai. Na ngiuga niĩ ndibatarĩtio nĩ ihuno iria ihandaga igongona imwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ muonete ũndũ ũcio kana mũtiwonete? Rekei twarie ma, nĩ muonete kana nĩ mũkuĩte? Githĩ mũtirĩ muoyo? Ona rĩu Bwana asifiwe sana. Ngai aranjarĩria ndege na mĩoyo yanyu, ndege na ciana cianyu, ndege na athuri anyu, ndege na atumia anyu, na gũtirĩ ũndũ harĩrĩirio ũkũhutia mũndũ ona ũmwe wa Theophilus Church. Ona ciana citũ itiĩhutio, anake aitũ matiĩhutio, na airĩtu aitũ matiĩhutio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo magongona macio mũrutĩte mũrĩ inyuiki, no mũtirutĩte nĩ tondũ wa andũ aya Ngai. Mwathani arogocwo. Roho wa wonje ũrĩa ũikagĩria andũ a Ngai nĩgetha monje maremwo nĩ gũtungata Ngai nĩ ndeganĩte naguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tutiraruta igongona ta rĩu, tũraruta igongona rĩa maguta. Haleluya. Ngĩmũtũma mũkamũkĩre maũndũ manene. Utonga wa Misiri ũke moko-inĩ manyu, utonga wa Kalidei ũke moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩkũmũtũma ndĩramũtũ. Haleluya. Na waikĩrio mĩguĩ ya gĩkuũ, Ngai nĩ egũkuonia njĩra cia kwĩgita. Haleluya. Mũndũ gwĩtwo Daudi, Mwathani arogocwo. Reke aingĩre, tigana nake. Thiũgeithie cũcũ, enda usalimie cũcũ pale. Bwana asifiwe sana. Na huyu ni guka. Mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩa aingĩrire nyũmba-inĩ kwa mũndũ gwĩtwo Saũlũ,
Saũlũ arora ũguo onaga maguta ma Ngai akaira ngoro, akoya itimũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Akarenyuguta agĩikĩria ũ, agĩikĩria ũ, agĩikĩria ũ. Daudi agakorwo nĩ agĩra kĩnanda. Haleluya. Itimũ rĩgoka rĩgatheca harĩa kũrũgame, akamwĩra nĩngwendete mũthamaki wakwa, nĩngwendete. Saũlũ akararakwo, akoya rĩu rĩngĩ. Daudi agakorwo nĩ ahũma. Mwathani arogocwo. Akarĩikia, akaiga kĩnanda thĩ. Itimũ rĩgoka rĩgatheca kĩ? Nyina akana kangwĩciria no mũng'athio na ithe. Rĩgatheca kĩ? Rekei tũthiĩ na mbere, tiganai na mwana. Rĩgatheca kĩ? Agacenjania kĩna, ningĩ agacokwo harĩa kũinagĩra mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu Saũlũ agĩtũkũyana. Haleluya. Ti kuuga matimũ ti maikie nĩ maikie. Haleluya. No ũgũkorwo ũrũgamĩte wĩre Ngai, na rĩu Ngai ndoha kĩratũ gĩkĩ, thiĩ nyũmba-inĩ yaku ngoiga wĩ mũtheru, itimũ rĩũke ha. Bwana asifiwe sana. Itimũ rĩgerere igũrũ rĩa. Haleluya. Na itimũ no rĩgũikio, rĩtikwaga gũikio. Bwana asifiwe sana. Ndiramũhaka maguta, ona mwaikĩrio mĩgwi, ona mwaikĩrio matimũ, mũrĩinamagĩrĩra hanini rĩkahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ti inyuothe mũgũtaũkwo, no maguta mũkwamũkĩra mũrĩ aingĩ. Ngai torĩa ũtũraga muoyo, mĩguĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ikĩirie andũ aku, no ndĩkũmahutia na ndĩkũmatihia. Ũnjĩrĩte kĩrĩa ndĩrathimaga nĩ ũrĩrathimaga. Ndarathima andũ aya ngĩmatigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, na ngĩmatigithũkania na ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩria maguta maya mahe kĩrĩndĩ gĩaku ũgitĩri, matuange macoki mothe ma ndaimono, maharaganie wĩra wothe wa nduma. Naguo tonga witũ ũrĩa ũharaganĩte ũcokie moko-inĩ maitũ. Ũtonga witũ ũrĩa ũthikĩtwo tũburi-inĩ nĩ ndaũthikũria. Ũrĩa ũthikĩtwo rungu-inĩ rwa mĩtĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ matanahire na magĩtanahĩra andũ ao, mbeca ciao magĩthiĩ magĩcithika, nĩ ndacithikũria. Andũ aya matikũrĩra rĩngĩ, andũ aya matigũthĩnĩka rĩngĩ. Nayo mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kusimu ndĩkũmakinyĩrĩra. Ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio itikũmakinyĩrĩra. Na maguta maya Mwathani ũreke marũĩrĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Arĩa megũkĩorota nĩo mekwĩorota mathire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩũkũrehe gĩtĩ kĩrĩa Pastor Dan gũikara haha. Yeka no irathiĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Tũmĩaka no tũreka atĩa? Kwĩ hĩndĩ ndĩramũhaka maguta nginya njikarĩte na style. Rĩu ndĩrarũgama mũno ngaigua nĩ nogire kũ. Ũguo tũmĩaka no tũreka atĩa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda mũingĩre kĩgongona-inĩ, ũkĩogĩre maguta ha, mogitĩri na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩrirĩirie. Mĩguĩ yothe ikĩtio igũrũ rĩaku, tondũ nĩ twaharũrũka kĩrĩma, nĩ twarĩkia thikũ 40 kũrĩa thĩ wa kĩrĩma
wamukire ũtorania wa Ngai, wamukire ũtonga mũnene. Tacokacokia gĩtĩ gĩkĩ na thutha, Kariuki kayũrire, cokacokia gĩtĩ kĩu hau, ũguo hau nĩ hega. Bwana asifiwe sana. Na ndikwambĩrĩria na ciana irekwo ciambe ihurũke, nĩ ngũmahaka thutha. Ũguo ũke wĩ wiki, na wakorwo wĩna mwana wambe ũneane. Maya nĩ maguta ma mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũmahũthĩrie rũgendo. Ĩkĩra rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Makaĩra Ngai mamũng'etheire, mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ
Nĩguo. Nĩninde mũrata mwega ũnyendete, yaba Ngai mũrata wakwa, aiyũra na ngatera ĩrwo, ũkayo ĩrĩra ĩrĩire, ĩgũkumia, ĩndio ngĩonagwo itarĩ kene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio ngumo na ũgoti-inĩ ciaku. Nĩguo Ngai. Nĩnda na inyĩrĩrio mũno nĩ thũ, ũkanyario na thĩna, ngagunya ndanagia kwĩhumba, kaya Ngai no kanũku, wĩina nĩ ngũkumia,
Haya. Seguro. Matige menya twebeu. Eni matigira matolika negua touka. Makeriga ne wate twarebe. Nerira tonukerera togekunoka. Matige matekia tetu. Adema oya kaide oma. Edima oya kaide sina wanea. Kaide tola jama kai. Matige manya mweba wenyue. Eni motiarino ariganirwo ni mwana wake. Nakariganirwo ni mundu mumene twakamwenda. Mbao ya Ngai aka. Eni mbao ya Ngai ndioma. Mbao ya Ngai ndioma. Mbao ya Ngai ndisina wanea. Mbao ya Ngai nduragia na Ngai. Tũgakĩra Ngai witũ kanitha mũtikanoge. Gĩkĩ nĩ kĩroko gĩatũma tũgĩe na thĩna. Tũgakĩra Ngai witũ kanitha. Negua Ngai. Kanitha nĩtũthakĩra Ngai. Ĩtinaga njũthĩrĩirie thũmbĩ. Ekwenjaro ĩna riri mũingĩ. Tũratũmwo mamĩcũthĩrĩirie. Akiuma thĩna kani mũingĩ. Ĩtinaga nĩ thĩinĩ wa roho. Ĩtinaga nĩ thĩinĩ wa roho. Ĩtinaga nĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa
Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, acio nĩ andũ agima arĩa wandeithia kũnyitĩrĩra moko mao na kũmahaka maguta. Ũtũũro wao reke ũtũũre ũnyitĩrĩirwo nĩ kiugo gĩaku, mũikarĩre wa andũ aya reke ũtũũre ũnyitĩrĩirwo nĩ kiugo gĩaku. Niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera na arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũgitĩri waku reke ũmakinyĩrĩre. Acio nĩ andũ agima. Jehova, ndamũra maguta maya hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa ciana citũ. Ndatigithũkania ciana cia tũhĩĩ na ihiko cia arũme kwa arũme, ndatigithũkania ciana cia airĩtu na ihiko cia atumia gwa atumia, ndatigithũkania ciana ici na ũrĩu wa ndawa cia kũrebia na ũrĩu wa njohi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, makĩamũkĩra maguta matheru reke mamũkĩre maguta me ma ciana. Ũgitĩri wa ciana ũkinyanĩre, ũtorania wa ciana ũkinyanĩre. Ciana ici kũrĩa ikĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ciana nĩ ciũke. Ngoro yaku yana Thank you, Jesus. Aiya. Tũthakĩra Ngai witũ kanitha. Wapi dansi ya Yesu? Tũthakĩra Ngai witũ kanitha.
mũrwaru na mwana ĩina nĩ mbararũko ina mũthenya wa mũthĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega na manene itakĩhota gũtarĩria. Thank you, Jesus. Twambate na mwili wao atera mũtharu nĩatwĩra aiyarwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani twatanire atĩna wendo na gũkirĩrĩria Thank you. Oi, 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 nere ukwe katea. Elia tamareo amatigelikia. Ela elia mwatine wajina tane. Atege toka kiala zaro ne kiale lire. Ela kawa ya ita tare amai. Mama mwa
Toma, el Dios no hacia manera,
kora kumagio imana yemokera mokera isie ekiabara lewo modena ekina nadire nando ijekiwa elulio kamana atumia na kana ilotu mokera isie umani nile akwa neko emwagale mwa Jesu ewa madela totitola gione maondo Maria tuana na maida aria vigu matura niodo agwete kiaka totitola gione maondo Maria tuana na maida aria vigu matura niodo agwete kiaka Baby, do I arwaru riu ni moige aria meni riu ni moige aria marunditwo moige aria methi no ta marugaine tondu ni Jehova rathamaka gwitikia Ngai ni gwatumire Danieli arara irima-inĩ emirothi na rũcinĩ hakiumĩra rĩa mũgima na ithuothe arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige Ea methi no tamarugaime Anone Jehova rathamaka Igutikia Ngai nĩ gwatumire Danieli arara irima-inĩ emiruthi na rũcinĩ hakiumĩra rĩa mũgima harĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marundĩtwo moige rĩrĩa methi no ta marugaine tondũ nĩ Jehova riũa na mweri itire notheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo ikĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩo njĩkire nyonia ma nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikana makĩria nĩ na nĩo njĩkire nyonia ma Eike maya ni agima na ti agima Aneneribo ya koro iroreto ninyi Eike maya matire na iya oisio Eke aironeka irorete kiri Nene waga kaiye Makeria Ayorironeka na tugaruruku Nene kia dirikana Makeria nera Nane wajekira Awanyanyo Shakwe na vigelegele kwa Yesu Ingia uwe moja wa kondoo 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 Ebale Kalvari
yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari ushindi tumepata. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari ushindi tumepata. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari, pale Kalvari, Pale Kalvari yote yamekwisha. pale Kalvari, pale Kalvari, Pale Kalvari yote yamekwisha. Sayuni kwa Baba, ni Sayuni, Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. ni Sayuni, ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Sema tena, ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Thank you. Ati unaitwa nani? Bwana asifiwe sana. Pastor Dan. Kuraga no ukafuto wira ukona tare ithako. Nakusalimia kanisa. Na uabi unataka kuwa nini? Praise the Lord. My name is Alvin. I always wanted to be a bishop. Like me. Abararia imoko manyu na iguru twarie rogamai twarie kirathimo iguru ria mwana uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai ngimara barario tiga uiru abararia moko we goko nduri na indo hithite guku ri abararia moko we ona kiagwa tukuana tugucoke to ni giaku ithe ti we gitumi giacio ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu Ngai no nducio eririirie ni ndamugaithiria thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na twendu eriririo tungata tukiharuruka kirima ni weyonera we Ngai mwioneri we Ngai mwithuriri we Ngai mwiyamuriri ithuĩ no kudeclare to declare na twiga ni twarekereria ndagaya kirathimo ndagaya utungata no tugi waku Mwathani ndekirira mwana ũyũ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru muhurire iruhe na mumwire amukira kiria wirireirie. Sema nimepokea katika jina la Yesu Kristo. Na utakuwa Archbishop. Archbishop. Good. Uguo ni njikaga wega ungiona ngiriririo ni njikaga ki Thank you, thank you. Ikira rũi mwĩyoneri. Nĩnjũĩ mũrĩanogu tũtigĩtio hanini. Hallelujah. Rĩmbo rĩu nĩtũkũrũhũra. Yeah.
Thank you kidogo DJ. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtithiĩte wega? Kana nĩ mũnogire? Nĩ mũnogire? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Maguta-inĩ macio marotuanga macoki mothe ma ndaimono. Maguta-inĩ macio marotũgitĩra na hamwe na magitĩre ciana citũ. Marotũrĩithia kũgerera thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũtungata wothe tũtungatĩte mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ weyonera ndungata na ngombo ya wĩra waku, niĩ ndamũgaithĩria ũhoti na hinya na ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndũkanareke tũgĩe na roho wa kĩũnũhu, ndũkanareke tũgĩe na roho wa kũhurunja, ndũkanareke tũgĩe na roho o wothe wa kũharagania. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa gĩathĩ na ndibei, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Twĩ harĩwe Mwathani, tũharĩrĩrie na ũtũme tũgimare, tũgĩe na ũũgĩ na tũgĩe na ũtaũku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndamũtũma mĩciĩ-inĩ yanyu mũgĩe na Christmas njega, mũgĩe na ũgitĩri mwega wa Ngai na mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo. Mũtikũrwara, Ngai nĩ ekũmũgitĩra na nĩ ekũmũhotanĩra. Na tondũ ithuĩ nĩ tũkinyĩte mwaka wa 2024, Bwana asifiwe sana. Tukĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ kĩa Mwathani, ndĩrenda tũrĩe gĩathĩ kĩa ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ĩtũtware mwaka mũgima na ĩtũgitĩre mwaka ũcio wa 2024 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ũrĩa tũkũhoera gĩathĩ gĩkĩ ti ũrĩa tũmenyerete. Rũgamai na igũrũ. Na mabanga mathogothanĩtie. Nyonaga Pastor Karo akĩbanga ndibei mwena ũmwe. Aya nĩ arĩkũ? Nĩ upcoming Archbishop. Kana nĩ arĩa meku? No wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũnogire? Haha nĩ twatukanio. Tũikare ũguo kana tũgarũranie? Kei tũgarũranie. Kei tũgarũranie. Iga mĩgate mwena ũmwe, Pastor Karo. Pastor Margaret uka nawe uige ndibei mwena ũmwe. Mĩgate nĩ uke naku. One ũguo. Kana metha nyinyi. Mũtikamake tũgĩũka Januari tũgũkorwo na indo thaka cia gĩathĩ. Ũkũreherwo na turũri hau ũrĩ. One ũguo. Gwĩciria nĩ metha nyinyi. One ũguo. Hallelujah. Abarariai moko manyu na igũrũ, mwabararirie gĩathĩ gĩkĩ. Muge thutha wakwa, Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanarĩa gĩathĩ kĩa mũtugo, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretĩkia mũgate ũyũ na ndibei ĩno nĩcio ũgitĩri waku mwaka-inĩ wa 2024. Ndetigithũkania na ikuũ cia mĩtino ya barabara, ndetigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani, ndetigithũkania na mĩbango yothe Saitani abangĩire andũ a Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njerekeirie kũrĩ mũgate ũyũ, njerekeirie kũrĩ thakame ĩno, ndibei ĩrĩa ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa thakame, ngĩmĩatha
na ngĩtĩkia nĩ ngwĩtĩkĩrĩka igongona-inĩ rĩrĩ. Mwaka-inĩ wa 2024 ndikũhoya mĩhianano, ndikũhoya ngai ng'eni. Mwaka-inĩ wa 2024 ngwambararia ngai ũrĩa we, ngai ũrĩa ũtacenjagia na ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Namba 4 nĩ yaku, ngũririkane we Ngai nawe ũndirikane. Twagĩa kĩrĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũgate ũyũ ngũrĩa na thakame ĩno ngũnyua nĩ gũtwarana na niĩ mwaka-inĩ wa Januari, mweri-inĩ wa Januari 2024. Ũgitĩre na ũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mweri-inĩ wa February 2024 nderirĩria gũtũranĩrio nĩwe, nderirĩria kũmenyererwo nĩwe, na nderirĩria kũhotanĩrwo nĩwe Ngai. Mweri-inĩ wa March 2024 Ngai ĩtĩkĩra kũnjiũrĩrĩria na Roho waku Mũtheru. Ndagaya ũtungata wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mweri-inĩ wa April 2024 ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũndirikane, na niĩ ndũre ndirikanĩte kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirikanage mĩthenya yaku ĩrĩa mĩamũre, ona ndirikanage mũthenya wa Thabatũ ngeka ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ndeithia na ũhotithie. Ndwambararĩtie moko nĩ ũnogire. Mweri-inĩ wa 5 May 2024 he gũtĩĩa kĩgongona gĩaku, he gũtĩĩa aciari akwa kĩroho, he gũtĩĩa wĩra ũrĩa ũhete na kwĩnyihia mũno na gwathĩka kũingĩ nĩgetha nyongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ, matukũ matarĩ na ruo, matukũ matarĩ ma mĩrimũ, matukũ matarĩ ma mathĩna na mathirĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria mũgate ũyũ, ndathĩrĩria ndibei ĩno, ũtorania mwega wa 2024. Mweri-inĩ wa gatandatũ, mweri-inĩ wa gatandatũ, rwa mbara ciakwa na ũndũĩrĩre kũrĩ magongona mothe mohoi wa mĩhianano, na tondũ nĩguo magongona magacĩraga makuma rungu rwa iria, matikũgacĩra harĩ niĩ, matikũgacĩra kũrĩ ciana ciakwa, matikũgacĩra kũrĩ athuri aitũ ona kũrĩ atumia aitũ. Tuokĩrĩra magongona mothe marĩa mahandĩtwo mohoi wa mĩhianano mwaka-inĩ wa 2024, ithuĩ tũrĩ atoranĩrie, niĩ ndĩ mũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ wa 2024 Ngai nĩ njũĩ nĩ moko maku manyũmbire. Ririkana wĩra wa moko maku, wĩgocithie na wĩra wa moko maku, na tondũ nĩ wahurũkire mũthenya wa 7, ona niĩ he kĩhurũko, ũhe mũgũnda wakwa,
Ũndĩkĩrie nyũmba yakwa, ũhe gĩikaro, nyone ha kũhurũka, tondũ we wahurũkire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wahurũkire gwaku matu-inĩ, warĩkia ũmbi wa thĩ. Na niĩ ndahoya, ũhe hakwa ha kũhurũka, ũhe mũgũnda wakwa, ũndĩkĩrie nyũmba yakwa, na ũndathime na ngari yakwa. Nĩngũruta wĩra na moko makwa, ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mweri-inĩ wa kanana, ndahoya kĩambĩrĩria kĩerũ, ngĩhingũra nyũmba yakwa na ngĩhinga nyũmba yakwa, ngiumagara na ngari yakwa, ngĩthiĩ kũhunjia injiri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona mabũrũri marĩa marĩ kũraihu. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa ũtonga umĩte matu-inĩ, ngĩtungata Ngai wa igũrũ. Mweri-inĩ wa kenda, nĩ ngũgũciarĩra maciaro maringanĩte na irathimo iria kũndathima nacio, na irathimo iria ũndathimĩte nacio. Ndarĩria mweri wa kenda, nĩ ndarega kũhunithia, nĩ ngũciara. Nĩ ngũciara mũciĩ, nĩ ngũciara mũgũnda, nĩ ngũciara nyũmba, na nĩ ngũciara ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, ndĩwarĩrĩrie ndĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mweri-inĩ wa 10 nĩ ngwĩhokeka na kũrehe magetha nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ngaruta igongona rĩa magetha, nĩ ngaruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Mweri-inĩ wa 11, Ngai no gũkũraha ngũkũraha, nĩ ngagĩa kĩrĩko nawe kĩa mwaka ũcio ũngĩ ũkĩte na kĩa matukũ marĩa ngũtũũra. Namba 11 nĩ namba yaku. Isiraeli rĩrĩa mĩtaga mwaka wa Nisani, ũguo nĩ mwaka wa kĩrathimo, nĩ mweri wa kĩrathimo, na nĩ mweri ũrĩa Samueli akũranire atĩ hatirĩ ũnene, akĩhũthĩra kiugo Ikabodu, akiuga hatirĩ ũnene, ũnene nĩwe Ngai. Mweri-inĩ ũyũ nĩ ngwĩnyihia mũno, na nĩ ngũgwathĩkĩra mũno, na nĩ njũĩ athamaki othe a thĩ nĩ megũkũũrana Ngai ũrĩa ndungataga. Mweri-inĩ wa 12 mwaka wa 2024, mũthenya ta wa ũmũthĩ, mũthenya ithaa ta rĩrĩ, no ngoka haha gũgũtarĩra ũrĩa wĩkĩte mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte. Nĩ ngoka na magongona ma ngatho, ngwĩnyihĩirie mũno Ngai, na njũĩ we nĩwe Ngai wakwa. Nĩ namba 12, na namba ĩno 12 nĩ hũthĩkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ hũthĩkaga namba-inĩ ya arutwo, na nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ mahinda marĩa Elisha agaire hinya wa Elijah, nĩ ahingithirie namba ya 12 na ya 14 arĩ kaburi-inĩ. Aringire kĩama kaburi-inĩ, kĩama kĩu gĩgĩkinya kĩama gĩa 14 gũkĩra iria Elijah aringĩte ciama 7. Niĩ ngũringa kĩama gĩakwa ndĩ muoyo, hunjĩria arĩa athĩni, arĩa mohetwo njuge nĩ mohorwo, na njuge kiugo kĩa Ngai kĩmenyererwo, na wega wa Ngai ũitũigane. Hunjia thĩ ĩno yothe njoete manto ya arutwo,
arĩa mambĩrĩirie kanitha na arĩa matigĩirwo kanitha nĩ Jesu Kristo, nĩ ngũgũteithia kũgerera mũgate-inĩ ũyũ na kũgerera ndibei-inĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ugai na hinya, ugai rĩngĩ. Ngai witũ arotũma mwagĩrĩrwo nĩ mwaka wa 2024. Nĩ tũgakorwo na keca makanitha-inĩ maitũ 44, na no tũgakorwo na keca gũkũ, no tũngĩikara thĩ tuone nĩ tũbatiĩ kũnyitithania, nĩ tũkũnyitithania, tondũ kanitha nĩ ũyũ kana tiguo, tondũ hatirĩ mbara. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũhoera mwaka wa 2020 na tũkarĩa gĩathĩ twĩ ngwatane. Gĩathĩ gĩkĩ kĩrokwagĩrĩra, mũgate ũyũ ũrokwagĩrĩra, ndibei ĩno ĩrokwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na ngwendaga ũcio woiga mwanake ũcio woiga arenda gũtuĩka archbishop, oke nyambe ndĩmũhe gĩathĩ arĩ we wa mbere, tondũ nĩ irigithathi ritũ gũciara kuma kũrĩ Covenant Prayers. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio erirĩirie ekwo ũguo. Bwana asifiwe. Na ndekũheo nĩ Pastor Dan, to Pastor Dan ahota kwambia kũmwĩtia na ikuru. Reke ndĩrerere ciana we. Ciana ciakwa nĩ ndekwo njĩke atĩa? Ndĩrerere. Mwathani arogocwo. Ngai agũteithie, Mungu akubariki sana na akutendee mema. Na wewe wambĩrĩria ngathĩ igũrũ ya Archbishop. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na mũtigũkua mũtonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Mũtigũkua, mũtiĩkoma rĩu tondũ wewe ya Archbishop ũbatiĩ kũnengera Pastor Dan agwathĩkĩre. Amen. Atungatĩri othe nĩ moke nĩgetha mamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri othe, a Theophilus, a makanitha mangĩ, ithuĩ tũtikoragwo na pingamizi yondũ. Hallelujah. Nĩ mwakĩona Archbishop mũkĩra mbere yanyu, sawa? Wĩra ũyũ nĩ mũgae. Wona ndoima magego maya merĩ, ũkarora mwanake ũcio harĩa egũkorwo akinyĩte. Okĩte gũka. Mwagĩrĩrwo nĩ gĩathĩ kĩu, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũkĩruta wĩra wa Ngai makanitha-inĩ kũrĩa Ngai amwĩhokeire, na mwagĩrĩrwo nĩ mwaka wa 2024. Tũraũrathĩra maũndũ manene na tũtikaũrathĩra 31 tũgoka gũcokia ngatho na kũruta first fruit citũ cia kĩambĩrĩria kĩamwe, kana tiguo tũthiaga? He handũ tũtagararĩte? Ekũndebora mũtwarĩre wa mũtiga. Bwana asifiwe sana. Wale wamũkĩra oe gĩaku twarĩre Debora, twarĩre Debora. Na Ngai witũ ndakanareke tũgĩe na ngoro ya ũiru, ndakanareke tũgĩe na ngoro ya kũnyerera kana kũira kana kũhũ kana gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Kana gwĩka atĩa? Kana kũhũthia. Ewe no mukira mwana wa ithe witũ. Ndũkĩamũkĩre rĩngĩ. Ndĩgũkararia ũrakararia kĩgongona, mũkĩra rĩngĩ na rĩngĩ. Ke ngũrehere gĩkombe gĩaku. Kawamũkĩria na karĩa kanini. No wega gũkĩnyihia. No ona ĩno yaku yarema nĩ ngũkũnyuĩra, niĩ ndirĩ thĩna ndĩnũngũragĩra. Bwana asifiwe sana. Na nyuĩte no ta nyuĩte, no ndigũkwĩra ũrĩa Gĩkũyũ kiuga atĩ anga nĩ ũkũruta na nyondo. Ũkũruta na nyondo? Tũtikwaria mĩario ĩrĩkũ? Tũtikwaria mĩario ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, metha nĩ njare ya wa muoyo no nĩ mbugai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka ũtirĩ na ndwone gĩthima. Amen. Andũ agima twambĩrĩre na ndũgoke na mwana. Ũmũthĩ igongona nĩ tofau? Nĩ tofau?
Ithirwa ni uranyitirĩrwo moko na haha thĩ ũkĩhakwo maguta. Ũguo nĩguo ngũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ maku mothe. Ũguo macio moko matikũhunithia na matiharaganio nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo mũthĩ tũkwambĩrĩra na andũ agima na ciana no igũka. Na twambĩrĩra na andũ arĩa menja Pastor Dan. Ainithia matigĩũke kaĩ gũkĩrĩ na mbara. Na mũikarage ũguo. Na muona mũndũ ũtarĩ na nguo ta ĩyo mũkamũingata kwaya. Mũkamwĩra we nĩ ũraconorithia kanitha. Kana tiguo. Na cia atumia igakorwo ci ndaihu ũguo. Ugai ameni. Katiguo Margaret. Ni mwĩhumbage ũguo ta atumia a Jesũ. Arũme mwĩkĩrage thuti ta ĩno ya irũngo. Ya kũmacithia. Kwaya yothe nĩgetha ĩthiĩ harĩa. Na andũ arĩa marĩ nja rĩu mũke mwamũkĩre andũ aya makĩgocaga Ngai. Na wagĩrĩrwo nĩ mũgate ũcio mwaka-inĩ wa 2024. Wagĩrĩrwo nĩ ndibei ĩyo mwaka-inĩ wa 2024. Mwagĩrĩrwo nĩ biacara cianyu, mawĩra manyu, mĩciĩ yanyu, na mwamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Arĩa maerirĩirie nyũmba mwamũkĩre nyũmba, arĩa mwĩrirĩirie mĩgũnda mwamũkĩre mĩgũnda, arĩa mwĩrirĩirie ngari mwamũkĩre ngari. Bwana asifiwe sana. One ũguo. Yesu
Yeah.
twarĩkĩrĩria wega. Pastor Dan, ciana ciothe nĩ cioka? Amba uige hau Pastor Mwai. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩcokie ngatho. Nĩ njũĩ nĩ ũnogire nĩ kũrũgama nĩ gũikara thĩ. Niĩ no muge ndimũhete thigũkũ? Kei twarie ma. Kamũretĩkia na mĩhe, no muge ndimũhete thigũkũ? Maguta, ndibei, mũgate, ithe ticio ciendekanaga thigũkũ. Mũtikĩgĩa na thigũkũ njega nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa covenant prayers. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ nĩ watũhotithia kũrĩruta ũrĩa gwathanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi kũgerera igongona-inĩ rĩa maguta ma ũgitĩri mwaka-inĩ wa 2024. Kũgerera igongona-inĩ rĩa mũgate na ndibei ĩrĩa twamũkĩra na ĩrĩa twanyua Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha twarane na ithuĩ mwaka-inĩ wa 2024. Twĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Coka mũhuko waku ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũrute sadaka yaku nĩgetha ndathime magongona mothe njeherere ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Igongona rĩaku gĩcunjĩ gĩa 10, sadaka yaku, sacrifice ya mũthemba wothe ũnyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha uge ciugo ici ngũkwĩra na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Arĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra namba citũ cia thimũ ni 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana paybill number. Arĩa mahũthagĩra paybill number Ngai amũrathime mũno ni 41981. Kũrĩ o meho mahũthagĩra account number Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ njũĩ mũrĩ o nayo na Ngai amũhotanĩre. Na tũrĩ ona namba ingĩ itirarekĩrwo screen-inĩ na nĩ ndĩcigwetete maita merĩ matatũ no ndikũgweta rĩngĩ ciĩkĩrwo screen-inĩ. Nĩ 0742 38 38 38 0742 41 41 42. Ibatiĩ gũkorwo ikĩran screen-inĩ arĩa me department-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wanyita gĩcunjĩ gĩaku ũguo? Uga thutha wakwa. Jehova Ngai, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩa mũhothi wa kwĩyendera rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩa sacrifice ĩrĩa wahotithia kũruta kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa magongona mothe marĩa marutĩkĩte marĩa ndutĩirwo, na niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na mbeũ ĩno ndahanda ĩrotherema. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ namo moko makwa gũtirĩ hĩndĩ mekũhunithia, gũtirĩ hĩndĩ mekũharagania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, magongona mothe ndutĩte na marĩa ndutĩte mwaka ũyũ na marĩa ngwĩhokeka kũruta mwaka-inĩ wa 2024 mothe nĩ magũkũgocithia Ngai. Nĩ ngũhoya ũnjĩhokere kũruta maciaro ma mbere ma mwaka mweri-inĩ wa Januari. Ngai hotithia tondũ nĩ nyonete umithio ũtungata-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Rehe igongona rĩaku, na nderwo hena andũ mekũiyũkagĩrio ciana, na mwĩke haraka tondũ time nĩ thiu.
wike haraka mundu tarutite arute mundu ureyendera arute na ndukaigue wina thina wakorwo ni ukurutite ni kuri andu metagirira no nginya twitie sadaka no nginya twitie sacrifice ni kuri andu metagirira tuheane namba citu cia thimu na ni cicio cia screen-ini ni kuri andu mendaga gukindirirwo ikira paybill namba-ini maundu macio mothe ni mega na ni magiriru muno na ungikorwo utari na igongona o riothe ndukanaigue wina thina ndukanaigue wina ruo rucio gugikia ugukorwo na igongona ria kuruta no hetwo indo nyingi muno ni Ngai. Hallelujah. Thank you. Hena andu mekuyukagirio ciana nio njetereire nigetha njokie uhoro kuri our mom. Moima igana moima uyu wa Mariro ukujirite andu andu aria mekwendaga kuyukirio twana andu aria mekwendaga kuyukirio twana ni inyuĩ twetereire nigetha ndikie ciana tutiriraragiria riria ikuyukio niria twina igongona riria ndi kanitha-ini guku kuria kungi 44 tukaruta wira ucio nigetha ndukae gwika ati muno ati mutiriukaga kana ati ndaigua herwo na hau thutha. Oh, Bwana asifiwe sana. Na ungĩkorwo nĩ ũramenya wĩna igongona ũrenda kũrutĩrwo ndũgaikarage kũraihu, ndũgatugiage tũgwetereire ũkinyage tene, kana tiguo?
nĩ arĩkũ maraiyũkio? Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndatheria mwana ũyũ, ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ngagũtĩana ngagũkumia nĩ tondũ wa kũmwĩhokera ũtungata ihinda rĩngĩ, na ũkamuohora ũgwati-inĩ mũnene, ũkamũtigithũkania na nduma nene ĩratariĩ ta ya gĩkuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, na tondũ nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Matiraiyũkio mekũrehete gacũcũ kao, nĩ gacũcũ kao nĩ kaguka oka brother. Na atumia arĩa kũrĩ mũthomithia atumia anyinyi kũnyita ciana ona rĩrĩa irarehwo kĩgongona-inĩ marehagwo mainie. Kĩgongona gĩkoragwo mwena wa irathĩro kĩa Mũrabii, ũguo ndũngĩũkororetie mwana no nginya mũnyite atĩa. Haya, atumia Mwathani arogocwo. Tumia nĩ mũgatĩte Ngai, aya nĩ magũire ngwendaga kũmũingata nĩ Pastor Danny wanyita nguo Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmuohora, kũmũtigithũkania na ruo rũnene na kũmũtigithũkania na nduma nene na mĩtandiũko ĩtariĩ ta ya gĩkuũ, ũkamuohora ũkamũtheria na ũkamũtũma ohoke na thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake agĩcoka nyũmba-inĩ yaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga ciana nĩ irekwo ciũke kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndohora mwana ũyũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Amen. Ona gakaiyũkie nĩ karĩkũ gakũrũ? Na gakũrũ nĩ kaiyũkie? Wacereirwo kũ? Tiko kangĩ kĩambĩrĩire? No wega mũtikũĩ nĩ mũgũkĩrĩo mbũri nĩ kũrigwo. Ũguo ndũkũruta kĩndũ? Ti ũrĩa wakiuga nĩ tũcũcũ natuo nĩ tũrutagĩrwo. Ĩyo na tũngĩkorwo twĩ twaku ndũĩ na Sarah ciarĩtie mũkũrũ. Ngai nĩ mwega. Gaka getagwo atĩa? Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na roho wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndahanda hinya na ũtheru wa Ngai igũrũ rĩake. Arĩ we irigithathi igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Kagaka mũgekĩrĩte mahiga Sadani tathukia mwana ũcio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa, na ndamwĩhokera ũtugi wa matu-inĩ, ndamatigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Magongona mothe mangĩhandwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
matagĩrĩire na matagũtĩithagia igũrũ rĩa ciana ici, nĩ ndamaharagania, ici nĩ igũtũũra muoyo cigocithagie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nikio ũraria na ihenya ũguo nĩgetha ũthenge wĩra-inĩ. Thiĩ ũhurũke. Bwana asifiwe sana. Ugai ciana icio nĩ ũrenda kũiyũkĩrio mwana. Oh, Pastor Margaret nĩ araria nawe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanitha Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ũgitĩri wothe wĩ moko-inĩ maku, no wanangire, no misuse ũgitĩri wa Ngai, no misuse ũtonga wa Ngai. Hallelujah. Na no wagire gwathĩkĩra Ngai. Rũgamai na igũrũ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai mũtikiuge ameni. Githĩ tũtirerirwo kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩega gũkĩra. Mwathani arogocwo. Ngai amũtoranĩrie na Ngai atũrĩa twaranĩte na inyuĩ, na Ngai atũrĩa mũgitĩrĩte, ndamũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe, na ndari ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. No tungata ũrĩa mwĩtĩirwo nĩ Ngai nĩ mũnene, wona wenyihia na wathĩka, Ngai nĩ egũkwĩhokera gwatha kanitha wake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. No tũgũthiĩ na mbere na gũtangathĩrwo Januari 1 tũgatũngana nĩ Januari 1 kana kĩambĩrĩria kĩa mweri. Pastor Dani nĩ egũtwĩra, na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya maitũ, na tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ, tũgũkorwo tũgĩtungatĩra Ngai o gũkũ, kamũira Ngai egũtwĩhokera ũndũ ũngĩ wa magegania. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩambararia moko manyu na igũrũ. Thana ũtugi wa Ngai witũ irotwarana hamwe na inyuĩ. Noguo mwambararia moko manyu na igũrũ na mwehokeka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ ekwĩhokeka mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Ngai nĩ ekwĩhokeka riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ngai nĩ ekwĩhokeka mawĩra-inĩ manyu, na ũgitĩri wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Inyuĩ mũtigũkua, matigũthira, mũtikũrwara na mũtikũhurunjwo na mũtikũharaganio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muge amen. Ingĩkĩria hau ngwambĩrĩria kũmwĩra nĩkĩ itarĩ na nĩkĩ ndĩ nakĩo, tondũ wĩra ũrĩa ngwĩhokeirwo nĩ weka atĩa. Ona ũngĩkona ndambia gũtondoira tata ũkamenya ũcio ũhoro nĩ ũthiri, we ũgaikara thĩ na ũkambĩrĩria gũkoma, tondũ ũhoro nĩ wĩkire atĩa. Kwĩna ageni atĩ ndĩrerwo kwĩna ageni a kuma bũrũri wa Amerika na mabũrũri matiganĩte, matigĩũke haha marũgamĩrĩre andũ a online. Ageni acio mokĩte kuma mabũrũri matiganĩte, mũtigĩũke haha na nĩ inyuĩ twetereire na ithuĩ mwendete. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge marathimwo nĩ Ngai. Aya nĩo mekũrũgamĩrĩra tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa kũrũgamĩrĩra andũ wa online. O mũndũ nĩ ekwĩgweta manegere microphone. Pastor Dan. Njathaiguĩte andũ nĩ akuma na kũu rĩ, ehĩkaga mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Pauline Muthoni Gaceru wa Kang'ethe. Makĩria moguo nĩ honokete na ngenda Mwathani nĩ kũnduta kũraya na kũnginyia haha. Ngakena mũno nĩ tondũ ndũire nũmĩrĩire dad na mom on TV, na koguo nĩ ndĩrabuataga covenant prayer. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa mbere gũka gũkũ. Amen. Mũhũrĩre irũhĩrĩ wega. Na ũgĩtwĩra kũrĩa ũkoragwo, nĩ twaigua rĩtwa rĩu ti igeni. Nyumĩte Gaciĩ. Bũrũri ũkoragwo ũrĩkũ? Gaciĩ Kĩhara. Oh. O gũkũ Kenya. Oh. Rĩu tũkũiguĩte kwĩna ageni a kuma Amerika. Rĩu tũkwendaga kũmenya nĩ bũrũri ũrĩkũ. Haya. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Catherine Wanjirũ Mũngai, no mĩtambo-inĩ njĩtagwo Kĩtu Wanji. Njumĩte
Hũrai rũhĩ rwega. Thiĩte vacation ngoragwo Saudi Arabia na nĩngenire Ngai mũno nĩ kũnyenda na kũhonokia. Andutire mũtondo-inĩ wa mehia kũndũ itangĩarutirwo nĩ mũndũ. Nĩngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia tondũ haha nginyĩte ti therũ tiga nĩ Ngai ndingĩkinyĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndirĩ mũgeni gũkũ, nĩthiĩte Kawangware Theophilus Church na nĩthiĩte Gĩthũrai 44. Kwa Theophilus ndi mũgeni no ndirĩ ndoka njatha-inĩ. Amen. Karibu sana Ketiwaji. Mwathani agocwo. Amarĩtwo njĩtagwo Jane Muchina kana Jane Nyambura. Muchina nĩ baba. Niĩ ndirĩ mũgeni. Last year nĩ ndarĩ gũkũ. Ndatĩki tu o mweri mwaka ũmwe na mĩeri ĩna ndacoka rĩngĩ. Nĩ ndĩragoca Ngai tondũ ti kawaida gũthiĩ na gũcoka nĩ tha cia Ngai. Amen. Nĩ tha cia Ngai tondũ nĩ aingĩ mangĩrahotire kwenda gũka kana nĩ aingĩ mangĩrendire gũkorwo mena ithuĩ no matinahota. No niĩ ti gũkorwo ndĩ mwagĩrĩru no nĩ tha cia Ngai. Amen. Ngai amũrathime ngoragwo bũrũri-inĩ wa Dubai. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe mama and dad. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Njoki wa Kĩbathi kuma Mwea. Ndĩ mũshirika wa online tondũ ngoragwo USA na rĩu Ngai nĩaraheire ihinda rĩa gũkorwo ndĩ gũkũ. Amen. Ngagoca Ngai mũno so ona mahinda ma kwĩna magongona nĩ ndũma mũirĩtu wakwa kuma Mwea na agoka Na nĩ akinyagia. Amen. Ũrĩa mũtungu mũirũ. Ndarĩ arĩra njĩra niĩ ndĩ mũira. Hau hangĩ ndĩ nyina wa Nancy mũtumia wa Freddy. Si mnamjua? Freddy mwenye alikuwa hapa. Onako nĩ kairĩtu gakwa na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa irathimo icio. Hau hangĩ ndĩ na mwanake wakwa onake tũkoragwo nake na kũu no nĩ ekwĩyaria tondũ nĩ akĩrĩtie 18. Amen. Hau hangĩ ndĩ mũira wa Jesu Kristo nĩ ahonokanagia tondũ niĩ nĩ niahonokirie na nĩ niatũrĩtie akĩnjagũra gatagatĩ ga atumia aingĩ akĩndekera mehia makwa na nĩ andeithĩtie gũthiĩ na mbere gũkorwo ndĩ mũhonoku na kũndeithia gũthiĩ ngĩriraga tondũ ndingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kũhenania ingĩkorwo ngĩhenania so nĩ andeithĩtie na nĩ thiĩte na mbere na rũgendo na gũthiĩ ngĩriraga mehia makwa nake akandekera. Ngai wa amũrathime na amwĩke wega. Amen. Hũrai rũhĩ rwega. Tumsifu Bwana. Tumsifu Bwana. Amen. Kwa majina naitwa Morris. She's my mom na tumefurahia sana. Mama hata ndiye alinionyesha Church wa Theophilus online juu kila wakati nyumbani she's always watching Theophilus. And so kupitia nikajua pastor, nikajua bishop and reverend. And nimefurahia sana kuwa hapa siku ya leo. Nimefurahia kushiriki na nyinyi na asanteni kwa kutukaribisha. Amen. Asante mom kwa kutoa kijana kwa cartoon akawa ana watch Theophilus. Amen. Ithe ti wega mwana kũrutwo cartoon-inĩ akerorera Theophilus. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. God is good all the time. And all the time. Ani amarĩtwa njĩtagwo Selina Jerry. Njĩtagwo Selina Jerry. Gwitũ nĩ Thĩka no hikĩte Athiriba na nĩ mwanake wakwa wacachire Theophilus na agĩũka akĩnjĩra mam hena mahoya mega mũno mako Theophilus na niĩ ngĩmwĩra acachire na no numagĩrĩra mahinda mothe na ngagoca Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwagĩrĩru na nĩ ngoretwo ngĩhoya mũno nginyanĩrie ihinda rĩa gũkinya gũkũ ndakoretwo ngĩhoya wiki ĩno Ngai anginyanirie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ hote gũkorwo hamwe na inyuĩ na ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Ngai witũ amũrathime. Amen. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe wangenia ũkaha mwarĩ wa ithe witũ
wa Gacie diaspora. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkaga kumagara rũciaro rwaku no rũkumagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene, na tondũ ũrĩ mũkũrũ mbeca cia ritayo kwenda kũrĩrĩra bũrũri ũrĩkũ? O gũkũ ũyũ nĩ kwenda tarenda gũthiĩ, no rũciaro rwaku ruohore. Nĩtwaiguanĩra ugai rũciaro rwake nĩ ruohore. Na andũ othe a Gacie diaspora, ũyũ nĩwe pastor waku tondũ wĩtĩkio ũcio nĩ mũrũmu na wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. We nawe wa Athiriba? Ĩndĩ wa Athiriba. Athiriba nĩ twarĩ na acirika, na ndimenyaga acirika Athiriba mathire kũ. Nĩ ngũmetha, no kĩrĩa mekire mahenirie na thimiti atĩ tondũ umaga Athiriba ona mũthĩ matirĩ mararehe. Nawe thiri ũcio wa Athiriba nĩ ũkũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Athiriba na Ngai agwĩke wega. Kijana yangu, Mungu akubariki na akutendee mema, na asante sana kwa kuwatch Theophilus. Ninyonire design iyo ti ya gũkũ, ndakiuga ngĩkirĩrĩrie tuthu titiruo. Mwathani arogocwo. Jane, God bless you. Ngai agwĩke wega. Jane Musina, God bless you. Ketuaji, God bless you. Na inyuothe mũrĩ arathime, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga mũhoerwo nĩ our mom nĩgetha acoke arĩkĩrĩrie hau hangĩ. Arathime andũ othe a diaspora, andũ a online na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩtandao-inĩ nĩgetha manyitĩrĩrwo nĩ andũ aya. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩtoka mũndũ nĩ akuagĩra bishop gathuti ta gaka. Sawa. Nĩ ũkũrehe unasikianga Kikuyu gathuti ta karĩkũ gagoka rĩ? We nĩ kĩ na inyuĩ mũthikagĩrĩria ndeto. Ithuĩ nĩ twendete ageni na tũtimakagio nĩ ũndũ, no kwenda twendete ageni na gĩkeno kĩingĩ. Karibu our mom nĩgetha ũrathime ndungata ici cia Ngai na ũkĩtũrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Ũyũ nĩwe Reverend Lechon, nĩwe mũtumia wakwa. Kanĩra ricokirwo no gawe atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrandora na maitho ta wĩricũkĩtwo kapasita ndani akũgĩrire? Karibu sana, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na mweri ũyũ nĩguo wake wa birthday. Ngũbangĩire keki nene mũno, ũkwambĩrĩria neno. Amen. Twagũtĩa, twakwambararia tu, twagũthathaia na twakũnenehia. Ũkĩraina igũrũ nĩgetha tũrathime kanitha wothe wa Theophilus online members, Theophilus television members, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwega. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, ai ai wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, ndoiga wĩ mwega, wĩ mwega, ai ai wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Ũguo nĩguo twaiga, wĩ mwega Jesu. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha wothe wa Theophilus online members na Theophilus television members. Nĩ watũrehera ageni moimĩte o thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, na watũrehera ageni moimĩte mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengio nĩ tondũ nĩ moka na magwatanĩra hamwe na ithuĩ. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrekereria kĩrathimo kĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, arĩa marĩ kanitha-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa online na arĩa marĩ TV-inĩ.
othe ndathĩrĩrio ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai, kĩrathimo kĩa Ngai. Ndarathima njiarwa ciao me bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ndeganĩte na altar ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcera kwĩ ya rejection. Matiga rejectwe nĩ rĩera. Ndamahoya gwĩtĩkĩrĩka magũrũ mao magĩkinyanga tĩri ũyũ. Ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩ rĩtikamathũkĩre. Ingĩ nĩ mokaga makarwara homa na mĩrimũ ĩrĩ ĩngĩ. Ndatha rĩera rĩrĩ rĩmetĩkĩre. Ndahoya metĩkĩrwo nĩ maĩ ma Kenya, metĩkĩrwo nĩ irio cia Kenya. Any rejection ĩngiuma kona yoyothe nĩ ndeganĩte nayo. Magĩtũngana na family ciao na arata, ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndamakunĩka na Zakaria 2:5, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũmarĩithio magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ wama. Ndahoera nginya arĩa angĩ marĩ nja wa bũrũri na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, onao kanitha wothe wa online ndathĩrĩria kĩrathimo no tugi wa Ngai na tha cia Ngai. Nao mabũrũri-inĩ marĩa o mũndũ arĩ, ndamuhoera gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa mekũhutia nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca Ngai na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Tumũrai kanua kanyu mũgĩ Theophilus online members. Nĩ tũmwendete. Na ageni arĩa matũcereire nĩ tũmwendete. Twaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũgitĩre, atwarane hamwe na inyuĩ riumagarĩro na ihũndũkĩro. Ngai aromwĩka wega. Nĩ gũtũnyitagĩra na njĩra ya gũtwĩrorera, gũtũnyitagĩra na maruta manyu, gũtũnyitagĩrĩra na mahoya manyu, gũtũnyitagĩrĩra ona na kiugo gĩa gũtũmĩrĩria. Twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Thank you. Ngai amũrathime. Merai marathimwo nĩ Ngai. Merai Ngai aromwĩka wega. Ngai aromũrũĩrĩra. Mwĩre twamũtũma na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũmarathime wega. Ndũtige kũmarathima na matharau. Nũĩ no wĩkore bũrũri-inĩ ũmwe ũkore ũkĩnyitwo geni nĩ arĩkũ. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ twakena. Asante. Mahũrĩra irũhĩ rwega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake. Mũgeithie ũrĩa mũriganĩtie nake, no mũthekie wega. Mwĩre nĩ ngwendete. Geithia ũcio wĩ thutha waku, no mwĩre nĩ ngwendete. Karibu sana Pastor Dan. Rekei tũikare thĩ nĩgetha twarĩrio nĩ Pastor Dan ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Thank you, thank you. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Ngai wa mũrathime. Thank you our Bishop na our Bishop. Ngai wa mũrathi na mbere na kũmũmenyerera na kũmwĩka maũndũ mega. Hadi na karatathi ma Bishop huyo. Gado megwĩkĩrĩte uniform thaka mũno. Na nĩ mahetie tũkĩmaima ndagĩka ithatũ ciana citũ teens. Thank you. Ketuhe teens waharakishe dakika 3, then ucoke ngũririkanie twĩna gĩthomo kĩa vijana nĩguo ndĩrerwo haha kanitha-inĩ wa kũrĩa 44. Ni seminar ya vijana 13 to 14th, and thereafter nĩ gwakorwo kwĩna question 15 deck. No ti gĩthomo gĩa gũikara kũu, nĩ mogoka magabundithio hwainĩ makainũka ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka maũndũ mega. Teens ni nyinyi wanyi nĩ mũandika hii. Thank you. Haya, mnahitaji mic? Praise God.
Praise God again. I'm Sylvia na naogopanga watu, so msijali. Sisi ni teens wa 44 na tuko na gift ya mom na dad. Na whatever we want in return, first of all, I have a suggestion and a challenge. So my request was that when we present these gifts, what we want, usipoelewa ambia mwenzako akueleze, sijui Kikuyu. What we want in return is life. You pray for us that we get life, because there is this day our Auntie Monica, I'll preach about life. We can be souls that are just walking around. But when we have life, makona tu enariri. Sawa? Another thing is purpose. We don't get to die without knowing our purpose. We are usually told that you are created for a purpose, you are created for a purpose, so we need to know that purpose, and that purpose should be to glorify the kingdom of heaven. I believe we have a lot of energy as teens, and the devil, no wonder anatutumia sisi, but sisi si wa Theophilus, to glorify his kingdom, but we are not going to pass his agendas. Yeah, we want you to pray for us. We get to know our purpose and have life. To square million yetu inatembea, tokoro na riri, and to know our purpose. So, mom and dad, kindly. Yep. Atiapo. So it's written, a memory verse, in the book of Ephesians, chapter 6, verse 5. At all times, carry faith as a shield, for it with you, you'll be able to put out all the burning arrows shot by the evil. You are a mentor, a role model, and a spiritual to many. We love you, Dad and Mom. So every time you sit down and use this mug, remember that as Theophilus 44, we love you and you are our role model and mentor. Na iko na picha yao. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimenenda baraka juu ya watoto, nimewakabidhi mikononi mwako, uweze kuwatendea mema, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Semeni wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo, na wataenda bali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumepokea zawadi zenu. Mungu awabariki. Thank you. Hamtaki kuibia Mungu?
Sawa, mbarikiwe sana. Amen. Haya. Thank you. Hawa walikuwa ni 44. Hawa nawa ni wa hapa Njathaine. Let's just appreciate them kwa sababu they are smart. Kama wako poa, sinua supu. Aongeza sana, sinua supu. Thank you. Jichapie makofi. Thank you. Haya DJ, kazi kwako kwa kiharaka. Wajipage mzuri. Wana momorera wana raganeria idogori na irema. Gori na irema Gaiwe munene Gaiwe mutugia Mukira gatho Kuma goro-inĩ no wĩkĩte manene Ũtũũrĩre wakwa ngatuĩka ũira Kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ Gaiwe mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria Ithũngũri na irema Gaiwe mũmomori Wanamomorera momorera wanaraganĩria ithũngũri na irema. Aya. Oh yes. Anarenda kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩaragania ũgĩtũgĩria na ndokĩmũhe Samueli Gaiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irema Gaiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irema Amani arĩ kĩrĩma ya Mũrindĩkai Tu appreciate kwa makofi tu atakiwa umeketi tu hivyo chini. Haya. Yes. Haya, wachapie makofi mazuri hivyo tu. Ithũngũri na irema wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irema wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irema wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irema. Haya, wachapiwe makofi mazuri.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Wachapiwe makofi mazuri. Asante, asante, asante. Na wewe da t-shirt icio okuo nao. Shari, nura shughulika t-shirt icio na ni thaka. Theophilus, Ni Jogona witu. Jogona, Mwathani agocwo. Jogona bwana asifiwe. Thank you. Na umepotea sana. Wagirwo kuhurwo fine ya gutwarwo kanitha ni tondu uria urite. T-shirt kana itigu gwitetera hakwa na mbiririe na ikuru. 13th to 14th of Dec mweri uyu turi na 15th tutakuwa na kesha. Nimwakumbusha kwa mara tena atugatiri mutio ya mbere ndagika 2 na nijue Ngai ni kumurathima. Tutikugeithania no hari undu ngumwira mwike tucoke umuthi ni ndakwirite atugatiri tokei haha mbere wachungaji wote